Wanacoka anjĩrie baba wao nĩaramũikagia ciara na akĩnyonia na mwana wakwa ndoĩ mũndũ ta macio. Ona thaa ici ũngĩmwĩta ũmũrie nake Wambui wakwa mũirĩtu ũcio wakwa second born rĩ hau nja rĩ akĩigua mũndũ ũrera gaka akĩrwo nĩ aunti yake atĩrĩ sister ya mũthuri kuja salimia aunti nake mũtumia ũcio akĩmwĩra si aunti ni mama akianjia kumwandĩkĩra tu message ati sijui nimeona tunyonyo twa black nini no anyita rĩu nĩ ta ũrĩa arakatia kairĩtu ati kwa nini nikubadilishangi uto tunyonyo nishike no na koguo nĩ arathi kuhutia mwana mũirĩtu akarega no rĩrĩa mwana onire nĩ serious rĩ nginya kũndũ amwĩrĩte atĩrĩrĩ Saimu akona boyfriend ndarĩnjĩraga ndakamũcuka. Yes, ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega, ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njetagwo Saimu K. Karibu sana ngũnyitio geni muthenya wa umuthi platform ino itu. Na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire. Nguririkania ati we uta subscribe ite ni ngwihoyaga. Utanamba kwirorera video. Make sure no subscribe ni getha ugakorwo gitu support. Tondu ni tugikurehagira maundu mega na morutani maingi muno muno makiria. Na gikuririkanie ngwire ati oho ni ndirakwenderia broti na ndina broti njeru muno broti ci ndirendia ringi ni ria mbere broti ci cimwe na wa Kithioko riu ino ni Kithioko phase 4 ni turamwendeirie phase 3 like a week ago na tondu ni tu front twi handu hega ugakora ni turathira na ihenya muno ugu aikorwo ndona korwo wina kamweke ga kuona phase 3 tondu ni kuri andu marahurire thimu muno makienda phase 3 marakora ni yathira riu twina Kithioko phase 4 no na tuo titu ingi kandu hau ni handu hega muno taru haria broti ciri ni handu hakitwo na njira nene muno actually mugunda ucio thiururukirio ni micii na ni micii miega na ni njui ni ukuona video ini micii miega yani ni handu hega na mugunda uyu naguo ukomeire bara iyo ya kuingira mugunda-ini broti ici citinangitio kwa muigana wa 50 by 100 na kuma Ramini ni kilomita 1.5 ni kundu kwega muno kundu nginya ngirima ni andu ni mararima irio kundu kwina mai magerete hau hau mugunda-ini mai me hau thitima iri hau uguo ni handu hega muno makiria handu ungigura we urenda gwaka kamuciĩ ga guikara wina neighbors ni urakiona nyumba iria ciakitwo ku na ti broti nyingi ona hanini na ni nini muno na already thaa ici ni njui ni cibukitwo cigana ona ni andu aria ndumire map tondu kwina andu ndiratumire map maranjirite twaruta facing ndimere na broti ici tutiramwenderia goro uria turendirie phase 3 ri no go tukumwenderia ici ciringi 140 ni undu wa andu aria marakiendaga kugia phase 3 na aria marugite mero ingi ciauma tukumwenderia o ciringi 140 na aria makwenda kugura na installment magure ciringi 160 mwigirire deposit ya 50,000 balance murehe na mieri 6 na ukihure namba eno ya office 0715999909 mwaranirie na Kamori kana ona ni uhure na 0724333313 uneyo map nona ndagutumira map ni ukuona ti kamugunda kanene ugu immediately wona video no okoro fiu ni raigua ni ukwenda mugunda ucio tondu ni mwega piu urathimo yo no buke na riu ngicoke mwena uyu ungi ngwire ati umuthi ndina rugano ndakurehera ndacerwo ni mutumia wi haha na ni agukorwo agituhe rugano rwake rwa maundu maria agereire na nigetha akiiturure nigetha ngoro yake hone oro hau ni tugaga ati ngano iria twikaga tutiendaga guthukiria andu maritwa na ona guest moka guku ni ndimeraga uguo tutiukaga haha niguo tuthukiria andu maritwa kana tucambia andu kana turumia andu twendaga mundu agoka haha akiiturura ngoro yake akahona na agabundithia mundu wi haha kaundu hi mundu uragerera maundu ini ta macio aikorwo ni challenges agereire akamwira uria a overcome niguo nake ndakonete ika uguo our main theme kana the main thing iria twekaga haha we educate we inspire na tugakihe andu opportunity ya kwiturura na oho tuga tutiendaga guthukiria andu maritwa tutiendaga kuhuthira ruga ingi abusive tondu ni tukimenyaga age group itu no andu matwarangite tumiaka maratwirorera na ringi ni gukora ciari ni marerorera na ciana ciao gwiciria riu ona ngi address andu hau no ngikwire uguo uguo giuka guku by the way ugakoragwo kinoti maundu macio twendaga kurora muno language citu na ni nyendaga kuga ati
ni actually tini ndiragwethire itwe wa kihurire thimu no kindumira message horo wigi rugano rwaku na wagiuka guku maundu mario kwaria guku ucio ti murugamo wa kwani ta Saimo K ti murugamo wa platform ino ya Saimo K na ti murugamo wa timu yakwa kana andu aria ngirutaga wira nao uraheana rugano rwaku ni platform nguhete ukioheane rugano rwaku na oho ni nyendaga kuga ati tondu maundu maria guthi kwaria haha ri ni njui ugukiaria maundu hihi no ko ni ku involve family ringi hihi your ex husband maundu ta macio guo na ona mundu no erorere rugano ruru aigua atiriri na rugano ru he handu rwahutia na he handu ndaigua hatanathie wega uguo ngikorwo we niwe ugukorwo hihi ungithuthurio wigwe niwe urariririo haha kana although tutikigwetaga andu maritwa tutigwetaga andu maritwa no ni heanaga kindu gitagwo right of reply ungienda kwaria your side of story I'll just give you a platform ugatuhurira namba na 0724333313 ugiuka ukaikarathi furumirira terms and condition ugasaina form icio ono ugisaina then tugakuhe platform na riu right of reply ni tukiendaga nginya twakiona wira kwa kawaina evidence njega itiguo so ndikire no ndungi no gukwira weithia rata yakwa umere maritwa maku na kuria umite tucoke rutuigwe rugano rwaku kuma guciaro nginya haho kinyite karibu sana. Asante. Ni ndamurithia eroreri Saimo K show ni njitagwo Peris Wangari wa Gikandi wa Gikandi ucio niwe baba witu. Okay. Na Peris Wangari uga Wangari Peris Wangari Gikandi ko karibu sana. Asante. Na ruri basically ngwicire ruri gukikara haha tondu na ndikwira rugano rwaku twina mwiroreri tuguthikiririe twire ru kuma guciarwo mumu wanyu baba wanyu uria makurerire ciana cianyu iria muciaritwo nacio kana hihi wagiciarirwo wika tukumenye guthoma gwaku uguo tuke tukite uguo. Okay. Nie ndaciarirwo ni mami na baba witu. Mami witu etagwo Jane Wangari. Okay. Na my dad etagwo Samuel Gikandi. Okay. Ndaciarirwo mwena wa Bahati Nairobi. Okay. Mami witu na baba witu no kuo macemanitie na no kuo guka witu akiumite mwena wa mami witu. Okay. Macemanirie kuo mami witu ndomagira Shauri Moyo magicemania na mwanake kuu. Okay. Na niko ndagiciarirwo ngigiciarirwo Pumwani na ngirerwo ndi mwana mwega no mami witu ni acokire akigia ciana ingĩ 2 my brother. So you are the first born? Yeah, I'm the first born na my sister. Okay. No ka my sister gakinyia miaka ta 2 my mom ni etirwo. Oh yeah. Tondu my sister ari na miaka 2 my brother ari na miaka 4 na ni ndari na kindu miaka 7 tondu ni ndari class 1. Mami ni arwarire na agitwo na arutaga wira town Ibrahims. Okay. Hindi yo ni ndoi mami muno gukira baba. Okay. Mwana munini akimenyaga nyina muno gukira baba. No ndingiriganirwo ni uria baba itu ringi ana njo ya kandwara tu cinema ndikana town. No hindi yo mami agiuka kurwara ni ndonaga mami muno gukira my dad. Tondu ringi muthenya ni baba akiri wira. Ndakianjiririe thukuru o Bahati Natharĩ gicoka ngithii class 1. Okay. Bahati Primary. Ndi Bahati Primary hau niho mami akuire no kamwiria mami akuite ri na ni ni ndarwarite. Okay. Ndakoretwo ndi murwaru muno. Undu ni ndatwaragwo thibitari ni guka tondu arutaga wira Westlands kwa hindi. Okay. Koguo ni a supportaga my mom ni ndatwaragwo thibitari icio cia hindi kurorwo niki. Okay. Riu muthenya uria mami akuire ri niguo umire marua Kenyatta tondu akwirire Kenyatta. Okay. Ni kwa arwarire? Riu marua mokire makiuga arari murwaru meningitis. Oh yeah. Koguo nani ri ndwarwo thibitari tondu ngwicia meningitis ni ta airborne disease. Okay. Ngwicia tene maugaga uguo. Okay. Hindi yo nani ndari murwaru ndathi Kenyatta no kwa admitirwo tondu nani ndari na meningitis. Okay. Hindi yo ndi class 1 ndigirikana yari tamu iriku
ndiririkana no kwari kindu August mami agikua koguo na my mom ndiari na chance ya kumuthika nie no ni ndoi mami aciange matia muwe matia muwe wega tondu ni matia muwe kabisa matimuwe no ni tudamuwe okay ningi gikoma thibitari mami agithikwo twakomete na my aunt sister ya mami no ni adigire thibitari agithi guthika mami akidiga na uncle gitwetaga uncle mjomba okay no after that ni acokire agioka thibitari tondu ndari murwaru muno undu ni ndathecetwo cindano nyingi muno kundu ndathecagwo nginya mutwe ngingo cihurite everywhere na akigicoka ngihona muthenya uria ndaumire thibitari ri ni ndakinya mucii ri ni ndakorire indo cia my dad cirutitwo nja okay ndiamenye ni atia gwathire tondu nyumba iyo ya bahati ndioi ndiari mugi no ugi ucio wa kumenya ngikora indo ciothe ciri nja riu ni ndakora indo ciri nja niguo ndiu my dad ekire atia agithama okay kuru muikaraga ndingirika kuria tutwarire no ni acokire agikua indo ciake aca twararire kwa jirani o hau agicoka my dad agithami indo agicitwaranga gifira gikandi gifira ethire kanyumba agitutwara gifira agicoka agitugira okay twathie gifira ri niguririkanaga ni kuri sister ya my mom watuoire akira my dad areke tuthie nake gicagi aturorage okay twathie gicagi ri gicagi ni Murang'a kwa my mom my dad anga ni ikarire wiki temwe agicoka okari ndio ni atie ciririe akiona ndegutiga ciana ciake okay ningi agitukuwa agitucokia Nairobi athiete wira muthenya umwe egifira ri hindi yo agatwi gicagi ri ni akorire indo ningi ciothe cia nyumba ciiywo sawa indo ciiywo niguo acokire agithama agietha nyumba Mathare North okay na tugigithi na mbere na guikara Mathare North undu riu nini kurora ciana citu na baba witu koguo nini riu ndahanite tari riu nini munene atiri no ngi munene riu nini na wa ciana icio no ndirikane my dad ni agaga mundu wa gutigira ciana ingi tukamahingira nyumba okay tukamagira irai hau mundu enda guthi pupu irio ci hau tondu we thukuru ni ndi thukuru na ndi bahati thukuru na akandwara cukuru agacoka agathie haso ndakiri na mbeca uguo ni tubeca ni haso tu ya kawaida okay ningi mathaa ma kumira cukuru akanjoya tukaandamana tugathi muci tugakora ciana okay ni aturerire na mathina maingi muno my dad na kuyumiriria kuingi muno niguo tondu nake my dad agikora ri aciarirwo Uganda ndikani Uganda ni Uganda baba na mamu wao ni kuma ikaraga okay ndio ni atia gwathire baba wao agitiga mamu wao akiita nake oh yeah kabratha ni maciarirwo kabratha kanini gagikua nake my grandmother akiita oh yeah my dad ni ndirigwa akiuga niwe wahinguragira andu mamu wao ecuritie na hindio ari munini riu kindu ta 4 years hau niguo koguo ndoi baba wao na riu mamu wao ni akua hena andu mamuoire ana kuko gicagi makimucokia kwao okay kuria andu acio na ku riu kwao gicagi niri acokio ni oirwo ni mama wao na tata wao na makimurera no ndonire baba wao ndari present maisha-ini make okay riu my dad koguo ekorire atari na aciari ndoi baba wao na riu mamu wao ni agikuire nego koguo nake gwiciria uria akirerirwo ri akiona ciana ciake ndangicitikaniria na ni aking'ang'ana na ithuĩ nginya twagikura okay no ndi kindu ni ndagicokire cukuru after riu twacoka Nairobi
ndio ndacoka cukuru ri ndari mwana mugi muno na ndakoma thibitari ndacoka cukuru ri ni nda performire wega na hau niho ru arimu mani noticire arafu na mwana uri urakwirirwo ni muciari ni a perform wega na he mwarimu wari my class teacher ari mwarimu mwega muno Ngai amurathime aria hothe ari tondu mwarimu ucio ni anyitire guoko ndajia go perform wega na akihana tari we mami mwarimu ucio athomithire class 1 2 na 3 niwe wanguragira nguo na maundu maingi muno ananjikira niwo ndakinya class 3 ri nda perform wega ri tondu ari wa PCA ri ni anjetheire sponsorship nie na kama my brother through kanitha wa PCA na gwituika ni mari giturihagira thukuru ni mari gura uniform tondu my dad no struggle riu tukiuma hau de class 3 oyo ri my dad akirehe mutumia mucii no mutumia oni ndeciragia okata muiretu wa wira no ndio mwana dikire mugi tondu hindi ona ni ndanganganaga muno ni ndahuragira nguo ciana citu riu ni nieta mami ndi munini uguo ndi class 2 na ndi munini uguo ni ndarutaga mawira macio akomarugira riu mutumia ucio kani ndecirie tari we muiretu mundu oka guturutira wira wa nyumba later gicoka ngimenya ai dadi ni ara kanirie no oka okire na kana gakahi mutumia ucio ni aturerire no ni aturerire na ruo ruingi muno mutumia ucio kama sister no na kari okanini kai na kindu riu ta miaka 3 uguo ki yani kari kanini kagutha gui coffee gakagutha thi na ni tondu riu ngirio ndathi ngiuhigaga ri ni ndaigua ruo ruingi muno ni atuhuraga agatuthukiria ritwa kuri baba witu riu nake akahana nginya tatari mwena witu tondu arakirwo uria ciana ciake cinemi ni twahuragwo na tukohererwo uriri-ini hau thi ugakoma hau thi woheretwo moko na maguru hau thi ukarara hau ugakia nie ni ndakinyire handu nginya homework ndiekaga Saimo cukuru riu nginya riu ndari mugi nginya ngenje gucoka na thutha ndiekaga homework tondu ariri mathaa meha nyumire cukuru hure nguo cia ciana cia mathugumo no ni ndiruga no ni ndithambi ndogo gutire undu mutumia wekaga riu ni ndagituika muiritu wa wira mathaa ma homework ndiakoragwo Simon tumaga cukuru ranji thaa 7 tukakora gutire kindu kana ngoro kwina kindu kwina ngima amwire mugire thufu munywe na thufu gikombe kimwe nywe mugane muri atatu thufu wake wanyama thufu uyu wendagio bara wa mitura kana avocado nuthu na mutinangirie na nyanya mucie na ciana cianyu wembece iria gutigirwo ni baba itu ringi aruge irio ciake na mwana wake na baba itu ni endete marigu muno koguo aguraga kanyama akaruga marigu na waru makaria we na mwana wake na baba itu no na baba itu ndakiri kuo koguo ithu turateceka baba itu atari kuo na mutiko mwira wira urogeria kumwira twacuhuragwo ni kwanza tondu ndakomago riri wa iguru ri ndacuhuragwo kuma riri wa iguru ngaguthathi amwira na haro nene muno ya nyahunyu Saimo ithu twakunyagwo na mbairu guku twaihurite marima guku kwa mapanja mutumia ucio ni atutecire muno na ni twaturaga nginya tuheagwo irio ni neighbors mehithite tondu ni menyaga ni turatecwo magatwitana hau mundu agatuhetwo irio agatwira twihithe turi donation ino twaheagwo ni sponsorship ya cukuru ri athi kugira uniform ri ndagiraga cieci twagiraga cia mwana wake mutumia ndagatugurira slippers iratu twatwirio ni iratu cia cukuru icio nicio nginya cio no cio Sunday best nie ndiathakire Saimo uria ciana ciugaga ati ciumaga haha nja cigathaka nie ndi guthaka niki tondu ingiekorirwo hau nja ngithaka haro ria ndahuragwo ni ndemenaga muno na hindi yo ndi mwana munini ri ni ndendete Ngai muno nie ni ndonaga ati ndarumana ni ngukua ni uria njitigirite Ngai na ni ndahoyaga muno
ndi mwana munini na nginya ni undu wa kugerera ruo ruru na kuona uria ciana citu cirateceka ri ni ndari mugi rimwe ni ndakinaga handu ngahurwo ngora ngathingera my uncles no kakuri agoka kauga nie na ndi muru muno semu mutumia ucio ni anjigagirira nginya ni njui arume na ndioe arume onake ona hanini niguo athi kwa my uncles agathukiria ritwa oka cukuru tondu ndireka homework agathukiria ritwa kuri arimu othe simo ngameneka ngatura ahuragwo cukuru bure pole sana wewe niĩ nĩ ndagĩrĩire ruo rũrĩa rũingĩ mũno Simon ndaiyaga ciana citũ nĩ gũtecwo ngamera tũre twara twathi kwa my uncles kwa mami rĩu mutumia ũcio akagathukia akauga ũrĩa tũrĩ ũru ũrĩa twĩkaga akanjigĩrĩra ona ngoragwo na ndiũĩ arume Simon hĩndĩ ĩyo ndagĩũkire ndĩ class 3 no menya atũrera nginya class 8 no ndĩ kĩndũ class 8 hau ũguo rĩ ngĩra my brother atĩrĩrĩ nĩtũrateceka mũno ĩ rĩu brother akwa nake ndakinananenehete nĩtũrateceka mũno ĩ nĩtũre tũthiĩ gĩcagi tondũ twathi kwa my uncles no tũragĩrwo rĩu ngĩmũria tũkũruta kũbĩa brother akwa akĩnjĩra atĩ niko na pesa niliokota no tikorogwo tarogotete airio kũu nyũmba no niĩ rĩu ithuĩ atũhenirie nĩ kũrogota arogota ngĩoya ciana citũ tũrĩ othe atatũ tũgĩthiĩ nginya taũni niĩ ndarĩ mũgĩ nĩ ndonaga ũrĩa tũrathiĩ gĩcagi tũgĩthiĩ tũkaica ngari no twakinyire ũtukũ rĩu twĩ Karatina tũtiramenya tũgũthiĩ nakũ tondu gutire ngari cia guthii na kuu gwitu gicagi riu tukukitene inde ngari ciakorwo cirĩ very few ni cithirite niguo muthuri umwe atuoinire stage agituria mwathi ku ciana tukimwira turathi gicagi na ngari anga ni cithirire marathi gwikate tugutumitwo tukimuhenia tugutumitwo guthi kurora cucu agituoya agitutwara gwake gĩa gatika kundu nginya twagũire na ngari utuku ucio tugithii na kuu gĩa gatika no tutiekiumire agithii agituhe irio agituhe hakurara na muthenya ungi agitumagaria tugigithii gicagi twaikaikara ningi gicagi ota kawaida gutie mundu guthikiriria kiriro kianyu tugigicokio ningi mucii ria muico biũ ndi class 8 ri my dad ari wira ri ndi kuonekire kaundu wira-ini na gwituika ni anyitwo no agicoka akiuma tutikire ogi muno no agacira wagitirwo igoti-ini no o ihinda-ini riu mwaka ucio ri tiguo mwaka wa gwika kigeranio nie ni ndorire ringi na ciana citu ndabire ngiura na ciana citu anga baba itu akimagira nie ngiuga nie ndiguthi tugithi kwa my uncles bahati no indio makiona gondo ni serious ciana ici ni cirateceka magita guka witu guko kare niguo maugire maikare thi my dad agitwo na mutumia ucio gucirwo na hindi yo ri mutumia uyu ri ari na boyfriend next plot haya na no mutumia agafanya ari na boyfriend next plot mwamenyire na kie ni boyfriend tondu nie ni ndathia kuruta wira kuu kwa boyfriend yake wira uriku wa nyumba ndarikia gwitu ri wira uria ndina guo gwitu ri ngathi kwa boyfriend guthambia indo nona noko ni mistreat gathambia indo gathambia nderogeria tu ndimwire uguo hanini uria ngacuhurwo rucio ririri nie njui na nyahunyu akiuma uguo baba itu agikinyanga uguo tondu arakuma kindu thaa 11 ndacuhuragwo riri haro Saimo ngithie cukuru ni ungianyona maronda guku moko na guku maguru ndaturaga njihurite maronda riu tondu ni ndakirutagira boyfriend ucio na ni next plot ndarikia wira gwitu ngathie kuu ome bedroom ngamarugira cai haya kume bedroom aya
Mami uyu wanyu na boyfriend ucio ni mugithi ni muthuri mugithi na ari na mutumia akimuingata tondu eno uyu na mami uyu wanyu uguo me urire no aramarugira ni ndiramarugira ngametera irio ngamanengereria ngametera cai ngamanengereria ngakirikia wira wa nyumba ngagithi no ndiriuga ngukiuragwo Saimo na arikia gucoka ukiku riu ndahwa itukitikire mucie na bado ni mkali muno mutumia ucio ni atutesire muno Saimo ni ndiye kana no hote nginya gutesa mwana wa mundu ni maria ndanagererio ni mutumia ucio ni ruo ruingi muno muthenya umwe ni ngiura riu hindi yo ndora ndathi ku kwa mayanko ri ngimahe rugano na ngimera nginya uria thia guthambia indo kwa boyfriend niguo riu metanire cira ciana citu magioka cira ri mokire mekiritwo ni mutumia ucio matikagerie kwaria ma maria ma ni egutungana na ni megutungana nake Saimo ciana cioka ciorio mahitia ri ni undu wa guoya ri cikauga hapana mnatesangwa hapana makiui hareria mundu atunganaga nayo no niguo agama yanko macokire makiuga aca ciana ici citiguthie na my dad hau niho ari wamenyire rugano na agitikia magitutiga kuu kwa mayanko magigithina mutumia wake my dad muthenya ucio ni ahurire mutumia ucio muno tondu nona riu ni amenyama ahura mutumia ucio muthenya uyu ngenga my dad athi wira ri agioka hoini akoria mutumia akuite indo cia nyumba ningi na agathio no Saimo ndanathi kunene athi kuhika hau next kwi boyfriend uyu uyu neighbor kai tondu ni broti no alafu kiwanja iyo broti hau kiwanja kimwe gitari broti ikara broti no kiwanja gitari giake ndito broti next athire kuhika kuu athi kuhika my dad ni atugirire na tugikianjia guikara ningi nake o uguo turithuika o hindi ndireka kigeranio ndakuhirie gwika kigeranio my dad ciro ria ri ukimuoha agithika miti na ni cira wa kuigirirwo kaye oye ru atigwo wina miaka igana we riu ni ndi class 8 ndina kindu 14 years o ndurikitie 8 riu ni hindi ndirenda gwika kigeranio na riu tondu ni baba itu ni anyitwo ri tutikire mami riu rwaga mwena wakwa my uncles na gutire mundu hindi yo okire agituika present koguo ithu twatigirwo turithuika nyumba ni na ciana citu mutumia ni agithire ndagikuite indo na agathi na akihika no ambire ngagutwarwo gicagi githi riu kwa muthuri ucio ni riu ni na ciana citu riu ngumethera irio ku Saimo to kuri andu aria okiui all of a sudden he cucu witu okire wa ngumo agituhe irio for some few days agagwicia nake agikinoga hari mutumia ungi twetaga cucu o hau hakuhi mathiaga kanitha wa PCA na ithui acio nio matuoire magitugayania twita ciana tukigayanio nie kwa mwe ucio ungi kwa ungi ni ndeka class na ni ndeka class 8 na nginya na ni ndahituka manita no hindi yo ni getha njike kigeranio rio na cukuru ndambire gutiga guthii ndaikaraga mucii ndiathia cukuru niguo ona ni undu wa mateso maria ndagereire ri ndaigua nginya cukuru riu ta inogetie Saimo ni uria mutumia uria turanite saga ndathie cukuru ni uria ananjigirira maundu niguo ukameneka nginya kuri arimu gutire undu wikaga muru riu wikaraga ta wi wika niguo gutire mundu urenda guikarania nake ni guteso yani waikarire ta mundu yani utenda nginya kunyitanira na ciana ici ingi Saimo tondu urona mwarimu uyu aingiraga kuhura uyu ngiingira akuhura utakire nginya na time ya gwika homework niguo riu ni ndambite gutiga guthie cukuru no ide ya kigeranio ya kinya ndekire kigeranio ona headmaster ucio ni ugitete ngunda ndikuhituka na ngihituka wega muno na riu tondu ndagitwo cukuru Saimo ri ona nu urakindwara gutire na baba itu ndari kuo riu ni muthia kumona baba ni acokirie akiuma thutha wake thutha wa miaka ta 2
Ndore rĩu hĩndĩ ũmwe nini nĩ mwathiaga Niĩ nĩ ndathiaga Tamaka Saimo. Nĩ ndathiaga nĩ ndeũmĩrĩirie ndĩ mwana mũnini ũguo nĩ ndathiaga Kamĩtĩ na ngona my dad. No aya angĩ matiagĩkiumire mathiĩte. Tũgĩkĩamba tũgĩkĩgayanio. Twagayanio o mũndũ akĩnengerwo mũciĩ ũrĩa gũthiĩ gũikara. My brother agĩthiĩ kwa family ĩmwe, a sister gakwa kwa family ĩngĩ. Na nĩ maikara wega. Actually nĩ ndakenaga tondũ ndathiaga kũmarora rĩmwe na ngaona nĩ maikarĩte wega. No nĩ rĩu nĩ ndarĩ na stress Saimo tondũ rĩu hanĩte ta ndĩ mũndũ mũgima rĩu hakiri ciakwa ciĩciragia baba itũ cigeciria ciana citũ. Niĩ ndirĩ na mũrũgamo mwega Saimo. Ndĩ mwana no maũndũ marĩa ngereire mĩaka ĩyo rĩ nĩ makũgimarĩtie. Nĩ matũmĩte hane ta mũndũ nginya mũhũgũyũ. Okay. Nĩ mathĩna. Rĩu nyũmba tondũ nĩ rakĩenda kũrĩhwo no ũgĩtũrĩhĩra gũtirĩ. Nĩkĩo twagayanio. Indo ciatwarwo kũndũ kũmwe kwa cũcũ ũngĩ cikĩiguo. Nĩguo. Tũgĩgĩikara. No niĩ kũrĩa ndĩikaraga rĩ ndetwo cukuru rĩ tondũ nginya nĩ ndacereirwo nĩ kũingĩra cukuru rĩ ndiatwarirwo cukuru ũrĩa niĩ ndeciragia nĩ ngũgĩthiĩ harĩ boarding. Nona ũrĩa ngĩgĩtwarwo day school na ndiakenirio na hanini koguo tiguo warĩ meciria makwa. No wahĩtũkĩte. Niĩ ndatwarwo cukuru ndagĩthire na mbere na gũthoma no kũrĩa ndĩikaraga bado rĩ mũtumia ũcio rĩ ndamenyerie kũmistreetwo. Rĩu bado nake rĩ no nĩ tahanaga tarani mistreet. No anyita kũnjĩka tũmaũndũ ngacoka ngona nĩ aranjĩka tũmaũndũ tũtarĩ twega nyũmba. Wĩ kwene no ũrĩona. Niĩ ngĩthiĩ kwa my uncle mũthenya ũmwe brother ya mami ngĩmwĩra niĩ uncle niĩ nĩnogete niĩ ndiraigua ta ndĩraikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩrekwo akĩnjĩra gĩũke ũikarage na uncle yaku ũngĩ Bahati. My uncle wĩikaraga Jericho. Kĩnjũria fare ya gũthiĩ cukuru nĩ mbeca cigana ngĩmwĩra nĩ gĩbaũ ti 10 gũthiĩ 10 gũcoka. Nĩ ndaheagwo 100 rĩa the whole week koguo no lunch. No athiĩ cukuru rũcinĩ na 10 na 10 hwainĩ 100 wanengerwo rĩa thikũ 5. Koguo weraji nĩ mwamba maumano. No na cukuru secondary ũtarĩ na lunch. It's frustrating. Ũtuĩkaga frustrated. Ciana iria ingĩ cigĩthiĩ kũrĩa machipo keke. No ndagĩthire na ngĩyũmĩrĩria na ngĩthoma. Nginya form 2 ndio kũu cukuru ĩyo. No nĩ ndarĩ na stress mũno nĩ ũndũ wa my dad. Day form 2 nĩ ndirikanaga aga kwari weekend kana kwari rĩ baba itũ akiuma ayũka kũu Bahati nĩ ndakenire mũno. No na ngĩrĩra mũno tondũ ndamũhangire ngĩrĩra mũno. Nĩ maũndũ marĩa ngereire nginya mĩaka ĩyo ĩrĩ. Maũndũ ma kũhang'ĩra ciana no nawe ũrĩ o mwana. My dad nĩ akiuma no agakĩrĩ na nyũmba ndarĩ koguo tũkwamba gũikara o kũrĩa mũndũ arĩ. Gũkũ nakuo my brother ikaraga rĩ kũrĩa athiĩte rĩu kũrĩa twagayanĩtio kũrĩa ikaraga rĩ gũgĩtuĩka nĩ iya. Your brother? Okay. Watuĩka nĩ iya rĩ makĩmũtwara ũrĩa ũnũmĩrĩire agĩtwarwo approved. Rĩu tũtiamuonaga. Papa wanyu Kamĩtĩ na brother yakwa approved. Rĩu hau nĩho niĩ ndaremagwo nginya nĩ mathomo. Rĩu mwatigwo na sister? Rĩu sister nako rĩ gatikĩrĩ mũciĩ ũngĩ na niĩ ndĩ mũciĩ ũngĩ different. Rĩu niĩ ndĩ gũkũ ũraikara nĩkuo makaigĩrĩrwo brother yakwa aigĩrĩrwo nĩ iya? Kũrĩa araikara. Kũrĩa brother yakwa araikara? Kũrĩa oirwo. Twagayanio nĩ andũ a kanitha rĩ kũrĩa ikaraga rĩ erirwo nĩ iya ona ndingĩmenya nĩ kĩire gũgĩtuĩka nĩ atwarwo approved. Niĩ ona ndiacugurikire no nĩ ndaigua ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu ciana ici ndathiaga kuona brother yakwa ndathiaga kuona sister yakwa rĩu brother yakwa nake ndĩrona te njera baba itũ nake njera. Mathomo matiingĩraga Saimo niĩ ndingĩririkana hĩndĩ ĩyo mathomo matingĩingĩra. No after kĩndũ ta wani ũguo rĩ my brother nĩ ndetirwo ndĩ cukuru ngĩrwo he kahĩ karanjita harĩa gate-inĩ gũthiĩ ngĩkora nĩ my brother. Nĩ ndakenire mũno no nĩ kũra orire
ndimogie wauma atia kinjira atiriri nie ni kura twora itwara twihie nyingi mora atia me mugunda atia ngamacuthiririe uria wamaroraga makira na ngatia makiumiria na matigwethwo matiethirwo makiura riu nioka ningikena na ngirira muno onake ni undu wa my brother ndamuona ringi tugithii nake tukienje gwikara nake riu kwa my uncle riu niguo baba nyo gucoka ume riu niguo my dad nake agucoka ume ndingĩenda kũririka mũthenya ũcio tondũ ona ndiakoretwo ndahanga my dad no mũthenya ũcio ndamũhangire ngĩrĩra mũno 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 na baba wanyu nĩakũmenya brother yaku nake nĩekĩte kaũndũ ta kau my dad ndoĩ ithe ndakĩrĩ we kamĩtĩ ndĩrauga rĩu ma nĩ mũkũmwĩra auma nĩ twamwĩrire nĩ ndakĩmũheire karũgano na gĩkĩbidi nake athiĩ ahoya gwa gũikara nginya rĩu mũraikara ndĩ ndĩ kwa mayanko ithe tũtĩ kwa mayanko agĩthiĩ Kayole gwa friends ciake agĩetha gwa gũikara kamũiria kĩonyete kanyũmba kana mbeca cia nyũmba agĩgĩthiĩ agĩkĩrutanĩria na agĩkombora kanyũmba akombora kanyũmba ndatigaga ciana ciake ningĩ agĩtuoya atuoya nĩ twaikarire na my dad o ũguo yũmĩrĩirie kidogo kidogo ona mũndũ mũtumia ũngĩ rĩu mũtumia ũcio arĩ pastor na ũgĩkinya handũ rĩu niĩ rĩu ndathi form 3 bado no ni rĩu nona no ni ndĩrarora ciana niĩ nĩ ndatwĩkire mami tene nĩguo ona rĩu ona kamũiria ngĩgĩte mwana ndĩ form 3 rĩ ndagĩcemanirie na mũndũ niĩ ndiakĩna mũndũ wa kũnjarĩria kũnjĩra Simon atĩ ũngĩthiĩ ufuatane na mũndũ ũyũ no akunyite kana no agwĩke ũru kana mũndũ to no akuhenie no na ndikire mami wa kũnjarĩria ũrĩa twarĩ nake itheti wa Konimi Street akĩnjĩraga ndĩna arũme na ndiarĩ nĩguo koguo ndakũrire itarĩ na mũndũ wa kũnjarĩria atĩ ũrĩa mũndũ mũtumia arageria mwana wake niĩ nona airĩtu ũrĩa makĩnyitanaga cukuru ukaigua anga nĩ mũrenda gũthiĩ disco akakĩ ngĩkĩona niĩ ndirĩ ndathi nginya disco ta icio reke rĩu niĩ thiĩ kwa mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa akĩnjĩra ona nĩ magũthiĩ ngĩmwĩra nĩ sawa wakinya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ rĩ niĩ ngiuga rĩngĩ nĩ ngũbuatana nake nao hau nĩho Simon ndathire twathiĩ kũrĩa twathire ndiĩ kana ũndũ ũcio warĩ plant kana ndwarĩ plant nĩguo mũndũrũme ũcio ndekorire ndĩna mũndũrũme na arĩ mũkũrũ mũno nginya kũngira arĩ mũthuri mũnene sawa na ngĩkora nĩ ndagĩa nda yake rĩu tondũ arĩ mũndũ ta mĩaka igana ũguo niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna kĩndũ mĩaka 16 ũguo 17 rĩ nĩ anjindĩte na mĩaka ta 13 arĩ mũndũ mũkũrũ arĩ mũndũ mũgima na ngĩkora ndĩna nda ya rĩu my first born ndekora ndĩna nda rĩ nĩ ngũgĩthiĩ na mbere na cukuru ndiathire na mbere na cukuru ngĩciria kana no njethe mũndũ andutithie nda ĩno rĩu hĩndĩ ĩno wagĩa nda rĩ ũgũcoka kwa your uncle kana ũgũikara kwa mũndũ ũyũ baba itũ ithe tũtiacoka nĩ twacokire mũciĩ rĩu my dad ithe ndakuoire na baba itũ akĩona mũndũ na rĩu marĩ na relationship no matiambĩte gũikarania ũguo rĩu we ona wagĩa nda ũgũcoka kwanyu o gwitũ na my dad rĩrĩa akĩmenyire ndakĩnyitĩrĩcie ũru tondũ ndamwĩrire ma akiona rĩngĩ toko andekereria rĩ nĩ ngũrĩra ndandekereirie na nĩ andoririo wega na ngĩkĩrera nda yakwa no mũtumia ũyũ rĩ niĩ nĩ ndaigua ngoro-inĩ yakwa atĩrĩrĩ niĩ ndirenda gũgathiĩ ũhiki wao tondũ nĩ ũhiki marabanga tondũ harĩ o tũmaũndũ mũndũ onaga ũkaigua ndũrenda ona hanini na mũtumia ũyũ arĩ mũrata wa mũtumia ũrĩa wa mbere ũrĩa watũmistitaga best friend sawa koguo nĩ ndaigua niĩ nginya ũhiki wao rĩ ndirenda gũgathiĩ nake mũtumia kwanza hĩndĩ ĩno manyitana na my dad marĩ na relationship rĩ handũ ha auge ciana citwarwo thukuru rĩ augire ciana citwarwo children's home ciana citũ rĩu inyuĩ aya angĩ rĩu anini atĩkĩ ciana cikĩoywo cigĩtwarwo Imani Children's Home sawa
riu ni ndathia nginya Imani ona ni njuikaine ku kumarora okay ndie ndamatiganiria ngathie Imani ngamarora ugituika ngimoria nikimo matora makinjira riu ngigia nginya na rumena muno na mutumia ucio ciana cia tworote children's home handu hau gi ciana cietherwo cukuru niguo ona ngone ya kanju no tondu my dad ni hindi uma na ndaikarite na ndari na uhoti ucio ri uri erwo ri niguo are niguo areka ni ndagia nda riu ndoka ndagia nda muthenya wa hikire to mutheta umuthenya wa hikini rucio umuthi ni Friday niguo andu maracagura irio icereke ni niguo ndanjirie guturwo utuku ucio na ni ndahoyaga Ngai ngamwira ni ndienda gugakorwo hikini uyu na ndiendaga fiu fiu uhikio ugikwo ri ni ndagite mwana rucini bumwani ono ndikane my dad ni okire 36 morning kudora niwe wari mundu wa mbere kunyona o hindi ndauma labor ward akiuria kana o heo rutha akiwasa no nginya nine 24 hours na ngikega mwana wakwa nao magiko hiki wao na magikirikio hiki marikio hiki ndetuo ni ndakinukire ndainuka ngirera mwana uyu wakwa ri mutumia ucio nake ri ni animi street piu ngirera kana gaka gakwa gakahiriu ndi mucie na riu ndie na otherwise na ndie kundu ingithie ni ndateseka fiu ndi ku mucie na tondu my dad ni atwendete muno ri na no ararigwo gwika atia ri na no arenda mutumia ri riu eke atia ni abidire thame ari nie ngeririe baba uyu wa mwana uyu akindumira ngiri akineanira ngiri 3 hindi ndiari gutia kirithimo akineanira ngiri 3 aneanira ngiri 3 ri gikundu ndathia kuri iritu angi mendagia njohi ya canga o hau jirani kwathi kunywa asa ni ndinyuaga ona thaici ndinyuaga caimo ni ndathia ko iritu acio o uguo ni matwika mabeste no nai o ria mundu agiethaga o arato uguo na ni muiritu ni iritu anini mendagia canga keciria nani kana nyanjia kwendia canga eno ndi mwana munini muno hindi o caimo niguo ndagia mwana ndi o munini rurathi ku gacoka kainuka kwanyu kana ndirathi uguo kumacerera tugatindania nao na ngainuka niguo riu niguo ndonire aingaga ndirateseka muno ku guku muci ngitumana ngineanirwo ngiri 3 kuri baba wa mwana ucio ni uria ndecirie gwika ni gukombora nyumba na kwanjia kwendia ki canga gikombora nyumba caimo kanyumba ka mabati na ngendia kwendia canga yakwa okay hindi teyo ri brother yakwa nake akiura Imani children's home ngimuoya nona ndagia mwana wake ri riu ndirarira brother yakwa na kana gakwa ndendia canga ndamarera na mbeca icio fiu all of a sudden niguo my dad njirire ndigane na wira ucio akindwara gicagi riu ona wadwara gicagi ri na ndunagurira irio ri no watwaro gicagi ndunagurirwo irio kuria ndatwaro ri cucu ndakoragwo guku ni aunti yake arutaga wira wa marigiti koguo ka marigiti akanina nginya mweri caimo guthinika kuria ndathinikira kiu gicagi ndiwe kurima ndire irio cia kuria ndire kindu gia kuhe mwana ngiona ndingiumiriria kuwa mwana wakwa ningi ngicoka Nairobi riu hindi yo gicagi ka brother gaku nako gatigwo ku atigwo muci ni acokio kwanza ni anyitwo ni acokio Imani ni my step mom na my dad okay ni acokio riu cukuru ningi Imani riu nini ndatwarwo gicagi ndatwarwo gicagi ndateseka na mwana ngiona aca riu nona ta muci utigiirwo muci we wika ndui kurima ndui kurimia gutiri ndui wa gicagi niguo nduri na irio ndinatwarirwo nginya na shopping ni no kura ndorire ningi ngiwa survive kana ki kana wari ya ki ku my uncle sacio meko acio cousins cia father ri marehe ngaria mara kurehe na ni andu matari nginya na atumia riu nda survive ga maisha macio ma survive marehe ngaria kwaga ngaikara na mwana wakwa ngiona asa guku ni nguthirira ni ngicoka Nairobi ndoka Nairobi ri ndokire ngicoka mucie ndacoka mucie ri kule kwanyu kuku kwa my dad riu mutumia uriu akigia matharau maingi muno akiuga tutiguikara kuu ni gwake okay na brother yakwa nake ri ndi ndakiambire gucokia Imani aracokio akora acokio akora magithie magitwaira kanyumba kangi ka mabati
yari plot moete ma ciaheanitwo magaka kanyumba kau nona kanyumba gaka kakunyitirira nyumba tukirwo tuikarage ku nie riu brother yakwa ni ora nioka na sister yakwa ni ora ninge nake nioka riu ndina ciana ithatu na ndio munini sai motondo na dike ndirakinya nginya miaka 20 ngikirera ciana citu ni ndamethagira irio riu ndina ciana ithatu aya itweri na wakwa na ndingikwira kuria ciumaga tondu Simon ni kubidi woyane na mundu nigetha agiguteithagie okay no ti ati ni guthi kweyeria riu ni ndagietire boyfriend hindi yo ndonire boyfriend hindi yo mwanake ciari mwanake munene na ari university no ni kuona mathina maria turi na muri anjira gathi ngoe indo handu nduka-ini okay agacoka goka karia koguo ni atuikagira ga shopping okay na ntwagithinikire no magikurire niguo from there niguo ndacokire ngigia nda ya keri oya mwanake uyu riu riu ni ndoyana na mundu wakwa ndagia nda yake riu mwana wakwa thaicio na miaka 3 ngigia nda ndagia nda ndacoka mucii riu twacoka mucii riu matigikaraga hamwe my dad na my step mom my dad ni anyingatire hindi iyo akinjira ndenda kumenya na ngue nginya mwana uyu ungi wakwa anyingata hau no riu ndakigirire hakiri riu ni gwetha ni kuona ni gwetha mbeca no tondu ndina nda hindi no ri ndiretha mbeca no he my friends manyitaga na makanjira twende tukuonesha mali pesa utafutwa ona makahe nginya mbeca cia kuruta ndeno no ni ndathia kanitha na ndathiete kanitha hindi imwe ngirwo ndikagerie gwika uguo ndireciria gwika ni ngukua kuruta nda riu koguo ngitigira muno ndiarutire ndeyo na ngigiuka ngigia mwana wakwa uyu wa keri pumwani ngigikara ndagire mundu wa guka kundora baba itu ndokire kundora ndaninire mieri 2 na baba itu ndokire kundora mutumia ucio ndokire kundora koguo ti mundu wokaga kundora pumwani okay bile no ri ni haicire Saimo he mutumia wokire kundora ari murata uguo wa area okay akinjirire ugutura guku ngimwire ugutura guku tondu ngugika atia ndahoyaga masaimo die ndahoya ta hindi ngita hindi yo tondu ndariraga muno ni kuona ndina rejection nyingi biu tondu ongo gutie mundu wanyuroka gukurora ri riu ngino mutumia ucio hindi yokire ri akinjira rucio ni tugoka na no nginya ukauma guku niguo nikunjia manjire ukia mwana ni ngiuma ndi wika okay na mwana ni riu mwana wakwa ni umire ni ndi wika coka ngikiuma ndathie ni ndatigite ndathamira kanyumba ka mbao kauraga muno riu ndina ciana igiri na ndi muciire na ndi kindu gya kuria riu ningi ciana ici ingi cianyu cirikara ciana ici ingi cituri mwanake witu ari gwakwa nyumba okay ndimutigite gwakwa nyumba riu ndauma ngimukora tukianjia guikara nake nie ndire gya kuria na ndi muciire no mutumia jirani uyu guciarithirie ndarakuheirio aca riu ucio kwanza riu na tutiraiguithania niki to uri andu bagikoragwo mwanake munini no akiona okay mwanake munini ni arona tuiritu tuingi ni riu ni ndanjia maisha makwa mutumia ungi murata wa my step mom uyu ri ni anjiguirire tha muno aumaga gwake akandehera irio ndi muciire na mwana ndakiregire gukura riu kumania na hau niguo ndakianjirie gwetha wira ngetha no ngo ni wira wa kirabu ngakiruta ciana igigikura niguo no Saimo ndigwiciria muturire wakwa he hindi ndanikara uguo ngauga atiriri hindi yo ati he handu ndaikarite itekurira yani kuma kurerwo gwakwa nginya gukinya uguo ndi munene ri ni gutura ndirite ni maundu maria ndiracemania namo maritu tondu ongo kina ciana nyumba ni raura mai magaflad magakinya nuthuri ndi to kiambirwo kuneke ciana na iratathi ukaigirira ira iguru riu gukoma atia riu ni ndigukoma ni titi wira wakwa tigo kihumbira ciana na iratathi na ngaigirira kira iguru
Kugira kire iguru atia? Iguru wa ciana riu iguru ira tathi tondu ari ndakiga gwika uguo rithi matigukiurirwo. Niu ne go survive. To nyumba ni raura ari ni raingiria mai marango-ini. Na iguru ni raura. Ni ukahumbira ciana ugacoka kaigira iratathi ugacoka nyitirira irai. Niguo matikaurirwo. Ni niguo matikaurirwo. Okay. Matikurwara. No Ngai no mwihokeku. Ndacokire ngithama kanyumba kau. Na no mutumia uyu waheire mbeca. O uyu murata wa my step mom na ndamwirire ni onire. Ena rumena ruingi muno hari nie. Akindeithia na mutumia ucio ni ari mwega muno na Ngai ni akimuire. Okay. Ngigithama. Ngianjia kwiyethera tuwira twa kirabu ki. Ciana ciakwa cigikura uguo na mathina na ngirera brother yakwa kinye munene aikaraga gwakwa. Ona sister yakwa ni hakinyire handu riu aikaraga gwakwa riu ni akwa. Sister yakwa ni agithire uguo akiona mundu wa kumuhikia ari o munini muno tondu matikire thukuru na akihika we. Niguo. Ni na ndagikarire uguo Saimo. Maisha makiritoha. Niguo. Tondu ni uraga nginya wira wa kirabu ni uraga nginya mbia ngaki. Nginyitana na iritu. Makiamba makinyonia guthi tauni. Gwika atia tauni? Riu tauni ni kwiyendia. Haya. Saimo. Muguthi kwiyendia ko? O tauni Nairobi. No ni ndahoyaga muno na ni ndathiaga kanitha kwa Maina. Hau Outer Road. Maina uria wakuire. Etagwo Maina. Urekodia. Wa God's Mercy. Okay. Ndathiaga kanitha God's Mercy na ngamwira. Na ngamwira ni ndirenda wira uyu. No ciana ciakwa nguciika atia? Citire gia kuria, ndire gia kuriha nyumba. Niguo. Ngaria na Maina muno. Na kahoera kanjira Ngai no ari hingura njira. Niguo. No ndamwiraga ma kiria ndireka na kuria ndirathi. Niguo. Aire tu ange magihuthira dawa ri ni ndathiaga kanitha kuhoya. Kuhuthira dawa ciake? Mithaiga riu ku tauni amenya ire tu ingi mahuthagira mithaiga. Niguo magucia rume. Magiraga ku? Ni ndi kuria magiraga. No ni manjuragia kuria ndiragira. Kamera ni ngiraga tu hari Jesu ni takire kundu kungi njui tondu ni ndoyo ki. Na wagira ni ukuona andu? Ni ndiagiraga. Niguo ndauga riu wathi kanitha wahoya ni ukuona andu? Ni ndonaga andu. Saimo ni ndi gukuhenia. Ngai ngaigua nginya mwihia. Ni ndathia church Wednesday. No ni Saimo ndiagaga mbeca tauni iyo. Nginya makanjira ni thia kwa mithaiga na ndirenda kumuonia niku. No ni kuhoya ndahoyaga Saimo ni ndahoyaga piu. Wahoyaga atia? Uguo ni ndahoyaga. Ni nderaga Ngai ni ndirenda mbeca. Na Ngai na ngona. Na ngera Ngai ani protect kumana na andu oru. Na ndianacemania na mundu kunjika undu muru kana no menya andu ni nginya ni magitagwo. Ndianacemania na mundu kunjika undu muru. Andu ni maitagwo? Airetu no menya ni ugwitwo no tunywo mbeca. Ka mundu athi nawe na gutunyia mbeca. Ni ndonaga cases icio na andu. No nderaga Ngai amenyerere. Na Saimo de ku tauni o hindi o ndahoya Ngai ngimwiraga hingurire njira ndacemania na mutumia nake njira atiriri no ndirathomithia ciana ciakwa ni ng'ang'anire no bado ti anene uguo o ngege class 1 uyu ngi ndaingirite cukuru mutumia akinjira ndi kurathio Saudi ajira kurathio Saudi Saimo ni ndekire na ihenya na ngigithie Saudia na ngitiga riu my dad mutumia wa keriri ni matigana ninge ni era na mutumia ungi wa gatatu no atigana nake no undu bado wa gutumena watumena wamena ciana ciake arietho njira akweherere akiona na mutumia wa gatatu riu ciana wa gatatu wa mbere ni uria watureithie tu ciana uria watuhuraga agatuoherera uriri-ini o wa keri ni uyu woka eta warauga nginya gwitu tutiguikara agituingata ucio ngwikuraga ari pastor wa gatatu riu ni wena nake na ndamwendete muno mutumia ucio niguo muno ni ndaiguire tu wendo wa kumwenda muno niguo tondu ndonaga tara treat ciana ciakwa wega wanyita ni ngithi Saudi ona niwe ndatigire ciana aya uko no guthi Saudi ni ndathie Saudi ndacemania mutumia ukunjira uhoro wa Saudi na ndathie Saudi
ndathi Saudi ni ndakorire kundu kwina mathina maingi muno Saimo to ndakorire muci wina ciana 8 na nie ni kila kindu ndikara na ciana cia muico mahatha nginya thaa 9 na ndiukira 5 ningi kuhariria ngi mathie cukuru ko ndakoma mathata meri ni ndarutaga wira wega nginya muthuri wa muci cio akinjira ndigacoke kwi Jehova waku no mutumia ri niwe kuga koguo ndamenana na mutumia ri ona muthuri ugeri muthuri ni arani understand no mutumia ndako understand no ndakikinyira handu na ngiura riu ngithii ngituika wa guikara na kunja na ngigira mbeca ndina kunja na riu to ndatumagira at first my dad mbeca ri mutumia akinjuria kana ni my dad uikaraga na ciana ni no ndo awe ndo ri ari ona ndiatidanire my dad niwe ndatumagira mbeca mutumia ucio nendereire nginya hagu 50 mweri 50 yani gutinda o thimu no na uria ugucinda ukihurira mundu thimu nataka hakuna nini ndirari ha nyumba nginya ya 20 riu ona ndathire ngigia mathina maingi gukira maria ndari na mundi guku tondu ariri akirigwa ngamathina mongererekire nyumba rari hiyo ya goro tondu ciana ciaku ni ciraikara ni kurendwo mbia cia kuria ni kurendwo ki no my son ni atesirwo muno ni mutumia uyu akiura agetherera gwa baba wao agicoka gwa baba wao agithi gwa baba wao baba wao ri tamurerete timeza ni atesirwo muno ni mutumia uyu tondu hidio ni nenehire ni ndakire class anga ki tondu 5 uguo acoka kwa baba wao etherera baba wao sister yakwa muteithia sister yakwa niwe wa muteithiriria ni ari na namba ya mundu ucio sister yako baba mwana wakwa kimwetherera baba wao akimuoya akimutwara Nyahururu na makianjia guikara nake Nyahururu no ai na sister ni sister idi ka last born kari agakuika kare ka last born gaitu kari kairetu mwana wakwa mwe ni athie Nyahururu uyu ungi nake ri muiretu wa mutumia uyu ri ngani ni mwana uyu ni akurira guku ni arateseka akimuoya ugura mutumira mbia na gatesa ciana fiyo wega ni matesagwo wega na kuhingirwo nyumba Doria dadiri akanjiraga mi hakuna shida wako nayo no my dad ni amenyerete kuwa uguo ringi ndagwikorwo ari kuo ciana ona ithu tugiteswo ri auga go tutire na thina niguo ni riria ndagikinyire ni ngukari ndiakire na mbeca ni ndiratuma no ngakiuga kabacithirire hari ciana ciakwa ukira nie ningi njikare nacio na ciana ciakwa cikona thina no ndiramenya ciana ciakwa ni cirateseka muno niguo my friend age mahurire makenjira Paris wewe unaka uko watoto wako akiteseka riria hakinyire ni ngukari ngeje gwiciria ngiona ndumaga kila kindu kiria ndinakio ngeje gutumira my cousin ungitubeca ondona ngamuikiria tunini ona guku ngitumaga ni ndakinyire ni gukari ndakorie mutumia ndanjigirio na ciringi imwe kwanza na ndokari iria ndari nacio ri na iria ndetirie my cousin ri ndahuthiririe oku nderirwo ngari ha nyumba ura ngasi angaika atia ona riu mbeca ciakwa cigioka uguo cigithira akihenagia ni akunjathera kindu mbeca uguo mutumia tondu ni arahuthirire riu ni njikaraga gwake no ciana ciakwa citire kuo umwe araikara na ndota yake ndota ucio wake ari na ngoro njega muno no ucio ngeri gwa baba wao no mwanake ni areka class 8 riu mwanake wakwa ni akinya ni gwika class 8 na mbeca ciothe ni huthirire na mutumia no aranjia ni akuhe kindu na ndarahe wakinyire handu Saimo ngianjia kurota ngiona mutumia uyu okaga thaa 9 baba itu ndanyua njohi nowe aingiraga thaa 9 muriu riu ni kurota rarota riu kamwire ndathiti kurota ri ni kuona tutabia ndathiti kuona baba itu ndanyua njohi okaga kaingira bedroom mutumia ariingira 9 muriu no baba itu ndekwaria ndararia ona ndamuragia wakinya thaa 9 mutumia ucio akahurira turi o umoja akahurira akanja atiriri ngira haha kirabu kingi ki hau uguo ngamukora na mundu akahenia this is my lawyer this is a my what nie ndamutwara nyumba no nganie ngukiaria nie ndikwaria nie ngakira no tondu nie ndire ndatiga kuhoya Saimo ona ndirite ona kuma ndio kana kanini ndaja kuhoya ngianjia kuonagio cioneki tikarite uguo ngonaga mutumia ndengeretie ai
Mutumia uri kana riu ndirona ni mutumia uriku no ndirona he mutumia urandengeria na arenda kunina no muthenya mukioneki kimwe kia makiria muno ri ndokiria ngihingurira mwana ngimuhariria githi cukuru ngicoka kwigirira riu ngianjia kuona mutumia woka ahingura kabagi gakwa kau gakwa na ndina ko nginya thaicio na noko ndina kwa oka ahingura kabagi gakwa aruta gacanuri ndaturaga nako to ndari na njuiri ndaihu akiruta njuiri kabagi ni riu ndona ndirota iroto ici ndirarota iroto ciorogi no anyita riu ngiona mutumia nioya gicanuri na aruta njuiri na ngiuria atiriri kiroto-ini ati ngiuria atiriri riu uguo ni kuga atia ngigwa ndero atiriri ni kuhiga ukuhiga no anyita na ngiukira na ngirikia maundu makwa njikarite uguo ri ngiririkana uria nguonete ngingira bagi-ini yakwa gicanuri kiu nginya umuthi uyu hatiri ala nikiorire kuma hindi iyo ngikoragwo ngiciria atiriri Simon ni riria ndiona mundu unginjira kaundu ta mundu uhoyanagira ri no nyende anjire atiriri iroto ici ndotaga ri cirauga atia othiete gucerera murata uguo ri na hau tena ri ngikora kairitu geku nyumba kamurata gake nako makianjia kwaria horo wa sister yake Mukurino ngimuria ati Mukurino yakianjia kuga sister yako na ni ahoyagira andu ona nionagio nona ni Simon ndiroragia ingiruta ku mundu unginjira kaundu menye iroto ici ni ciake ngithie ku ngimwira ati nduka ndwara akinjia sister yako ni muciire aumira ri ningagutwa na ngioya namba ya kairitu kau agikiumira sister yake ndathie ri akinjita ndungata wa Ngai nuoka ucio Mukurino ucio ni ndo iritwa ndo yona gaka gatinjoi manjoi piri tondu ndo manjitaga piri ndungata wa Ngai nuoka woheagwo maundu no wonaga tari tondu ni ndakoragwo ngiheagwo maundu maingi muno na kurota maundu maingi muno okay akinjira waragirio rimwe na ndumenyaga nginya ni uraririo tondu itikagira Ngai akiheo riu akinjira riu uhoro wa iroto icio ndirarota na ngikiganira no akinjira atiriri ukage haha tukahoya ruko ni ndahoyaga muno na ni ndathia rimwe tukahoya ona ndona mbeca ngagura kamutu kathi kwa ndungata twara kamutu na tugakihoya muthenya makinjira atiriri nona ihinda tariri mwaka ta uyu baba wanyu akauma na maguru nyumba iyo nathie na ndagacoka ringi tondu niki tondu ni miti muigite ku kou ni na ni muthenya umwe twina mwana wakwa uyu muiritu sitting room tukiona TV ri kwari utuku mami itu ndakiri kirafu baba itu ndakiri toro ithu twi ha sitting room na mwana wakwa ni kindu thaa 8 ngira mwana wakwa atireke twagire gacai cio tuku ni movie turona ke twagire gacai na ngingira kitchen na ngihagira gacai oi ndahagira gacai ri tuna mwana wakwa ni movie turona no nyita muiritu ucio riu wakwa riu ni ndamugire na kuria kwa mwari ndamurehe guku na ndamuruta cukuru yo tondu athomagira cukuru expensive muno ndoka ndamutwara cukuru ya Kanju o hau Monza okay shosho wa gigiuka riu my step mom okari aingirire akirumanaga okiria guthithitie mirango akingira akirumanaga agithie riko agikwa ni hindi njigirire chai akiuria nene nimesema watu wapike chai kwangu ngimuria ni mimi nimesema tuwekeleka chai tukunywe maziwa tani mingi fadhi amekuja na maziwa mingi kiugo guko ni gwakwa ni guthie muguthie akioya chai uri ageita wothe sinkini chai uri uma riko nona tukianjia hau tari kubishana na maidada giukira akimwita tutige kubishana keke no gwĩcia nĩ mahoya marĩa mararuta wĩra ũrĩa tũtũrĩte tũhoete tondũ nake amenyerete gũthikwa kwa mĩtĩ okay nĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ maidada gĩũkĩra gĩta mũthuri neighbor kĩmwĩra toka warĩria aya ĩ gũkũ gwakwa kwĩna cira ĩ aya rĩ nĩ maracokanagĩria kĩ ũtukũ ndagĩka ta ĩyo sister yakwa akĩingĩra aikaraga haha kĩhunguro haha rũirũ kĩhunguro akĩingĩra kĩmũria akiuga nimekuja peri ngimuria ni nini sister yakwa na ndoa Gikuyu akinjia mimi ni ibali niambia twende church na twathi church ri ndirerwo ndware baba itu akahoerwo hatari-ini guku kwina mithaiga mingi muno nyumba
nona akiamba akinjira no igona cira ucio niguo tukoretwo naguo riu ni ngoretwo na maundu macio na sister yakwa ndi ndamwira na ndoi kwanza ona ni munini wakwa he maundu tutangiaria tugigicira cira ucio na gugituika baba itu ri ndaretikira tondu no me ndangikimenya we ndangikimenya maundu ta macio ingithina mbena kuhoya sister yakwa agicoka gwake no ngirwo ihinda ta riri mwaka uyu ngiroka ri baba wanyu ni akamwa na maguru na athie ni Simon gwakinya hindi riu ndi nyumba kwina rumena nona nyumba tutirigwo kiguithania mutumia uyu ndaikaraga nyumba nginya njangina thaa kenda cia utuku riria ariona movie ciake athia gakome kana riria riuma kirabu athia gakome na ni ngaingira nyumba ngakoma koka ngehingurira ngakoma tondu ndienda handu tungikuhuana nake kana tungiurania kiuria ona maidada njuria niki njikaraga nja ndamuthie ni ndikaraga nja nigetha ndikanahitanie nake kana tucokanirie miario o uguo ri no ndethaga tubesa o uguo kahora kahora tondu mwanake wakwa ni areka class 8 na kuria baba wao ni ahikanirie ndaramuteithia baba wao ni mwana ucio agithi kuri baba wao ndari na mutumia no hindi agi class 8 baba wao ni ahikanirie nake mutumia uyu ri ndarenda mwana wakwa ni mararihana iguru riu tondu ndamenya riu mwana wakwa ni egugiuka ningi tuikare guku turi ciana ciakwa igire nao na ngitha tutiraiguithania na mutumia ngianjia gwetha mbeca cia gukombora nyumba ngiuga mwana wakwa kamuiria arikitie 8 okeri nigukorwo na mbeca cia nyumba na Ngai ni akindeithirie mwana wakwa cukuru iria ri niwe wahitukire niwe watongoririe kumubao ona niwe wari munene wa cukuru iyo tondu ni mugi muno mwana ucio muthenya ri ndamenyire ni aroka ri ni ndakoretwo Ngai ni andeithitie ni ndonete mbeca ngithi na ngietha kanyumba ka bed sitter kari na riko na riu rumu imwe na riko na kioro niguo ngigithama tugithama twathama ri thidia kiri ha rent mbeca ni ciamba ciathira mwana ni arenda kurua ndi ndagikaiti ni arenda kurua o kwiyunyaniriria kuria ningiri Saimo ri ngianjia guthie ningi gwetha mbeca na njira iria tagirire njira wena ya kweyeria ngetha mbeca ngetha mbeca tondu riu ndi ndamba ndetha ciake cia kuriha nyumba na ningi ni ndariha nyumba mbeca ni ciathira ni ndathami indo rent deposit ki uguo ni ndoya ciana ciakwa mutumia uri ni adunya nginya indo ciothe cia nyumba iria ndamutigiire koguo twathama na double decker peke yake nyumba itu ndiri kindu ni ndaguraga stove ndanjia maisha ningi ngetha mbia ngithie thibitari ngiona citirakinya cia guthie kanitha kuria ciana cithiaga kuruthirio Saimo nie ngithie thibitari ngiuragia cia kanju kuria mwana angirutithio ngiaga no ngirwo Jericho ri thibitari ya Jericho ri ni maruithagia andu thie njurie ndathi ku ngirwo ni ana rume aria njaru aria maruithagio maria nene ri na ni yari a period of time ni mathirire ndagitari mwakenje atirehe mbeca niguo kuruithiria mwana Saimo ndathire ngietha mbeca ngirinya ngioka ngiriha ndagitari nini ndetwarire mwana wakwa kurua no mwana kendetire my friend tukurite nake na ari na taxi tugitwara mwana akirua ngioka ngihinga baba wao ngimuhurira ngimuria atire ukwenda atia ukundeithia atia mwana kurua njirie ndibange Saimo tondu mwana ni akinyire wa kurua ri na nini ni mamu wao ri na nderwo ndibange ingiekiria ati theti join ikinya baba itu ndakiri ho andeithie ni tuma kwao koguo tutiaranagiria nao ndathire ngiruta indo iria ka kitchen iria twarugagira ngiga ka mattress ku ngiruthiria mwana wakwa akirua akingira ku agioka kirwo ni mwana kecio nginya akihona ni arua ni ahitukire mwana ni atirwo cukuru na niwe watongoretie cukuru kwao ndire mbeca cia guthie high school Saimo ni mathina anga matire mathira magicokaniri ngeria gwetha mbeca ngacokaniria ngona ngiri 50 ngaruta ku gacokaniriria no tuhoyaga tukanyitana moko na ciana ciakwa na no ndirathi gwetha mbeca Saimo mbeca citingigana Saimo cia guthie cukuru wakinya midterm niguo mwana wakwa njirire atiri ma kama hizi pesa zitoshi tondu rathi gucokaniriria ringi nyumba ni renda kurihwo nipeleke day school niko ready kuenda hata kama niko na max 3 ngapi ali na max 386
out of 500 na cukuru ĩyo nĩwe watongoretie. We nĩ kahĩtũkĩte wega. Mwana wakwa njĩrwo ũguo nĩ ndarĩrire mũno na ngĩona ta ndĩ mũndũ useless. Ndĩrathire Saudi nĩ mahatigire na thĩna ti kwenda gwakwa mbeca no ndĩratũmagĩra ona ngoti cio cirateithagia rĩ nĩ ndĩratũmaga mbeca. Nĩguo. Mbeca iria ndethire rĩ ciarĩ nini no rĩrĩa mwana njĩrĩ nĩ agũthiĩ day school rĩ ndetire mũrata wakwa ngĩmũria nĩ kũingĩra day school njega ngĩetha day school na ngĩtwara mwana wakwa mwana ũcio agĩtuĩka nĩwe performing the best cukuru ĩyo nĩguo form 1 agĩthiĩ kũingĩra form 2 rĩ kĩndũ second term rĩ Ngai agĩkorwo ona no ndĩrathiĩ gwetha mbeca Ngai akĩhingũrĩra njĩra o kũu ndĩretha mbeca Saimo ngĩtwara mwana wakwa boarding school na gũkũ Embu ndamũtwara boarding school mwana wakwa nĩ agĩthomire ona nowe bado watongoretie that same school form 4 no nĩ ndamathomithia na mathĩna na kũhacũ kũingĩ niĩ ndiĩ kana nĩ ndĩraikara mweri mũgima itarĩ ndĩrarĩra Saimo kuma rĩrĩa ndemenyire njikaraga ngakorwo nĩ kĩũndũ ona ndona mbeca for a period of time kĩũndũ gĩkaumĩra niĩ ndũragio nĩ maithori ngeciria kwĩyũraga maita maingĩ no ngaiguĩra ningĩ ciana tha ngeciria kana nao ndĩmekĩrĩre thumu tũkue hamwe ningĩ ngona ndingĩhota kũmĩrĩria kũmona marĩ akuũ rĩu ngarigwo kaĩ gũthiaga atĩa 2017 rĩ o hĩndĩ ĩyo mwana wakwa ndamũtwara boarding school rĩ ndĩ Saudi nĩ ndagwĩte Saimo gũcokia thutha hanini ndarĩ na ciana ithatũ nyũmba ngĩthiĩ kũruta takataka nja rĩ ngĩthiĩ kĩhinga rĩu tondũ ndamaka nĩ ciana ici cie nyũmba rĩ na ciarĩ ciana bagabaga mũno rĩ nginya citikahĩre nyũmba rĩ na ndirĩ na thimũ na ndirĩ mũndũ ingĩta rĩ ndahicĩrĩire ngĩti nĩgetha njoke nyũmba nĩ ũndũ wa ciana ngĩti nĩ ehinga na ndĩngĩhingũkĩra na nja no ĩhingũrirwo na thĩinĩ Saimo ngĩruga ngĩti hau nĩho ndanjĩrire gũturagwo nĩ mũgongo na ndimenye spine yakwa nĩ yatuĩka affected rĩu ona he hĩndĩ ndainamagĩrĩra ndageria gũkĩra rĩ no ndirĩ rũthingo-inĩ kwĩrũgamia na rũthingo nĩguo gwakinya 2016 rĩu ndĩ gũkũ rĩ after ndokire 2014 2016 ndĩ gũkũ rĩ mũgongo nĩ wandurire mũno na ngĩanjia gũkua magũrũ ndanjia gũkua magũrũ niĩ ndirĩ mbeca ndirĩ nĩ atĩa ndokĩria mũthenya ũmwe ndathiĩ kũrũgama ngĩgwa kũgũrũ gũkũ gwakwa rĩ twara tũtũ tũtatũ twa mwena wa mũico rĩ tũkorwo twĩ namba niĩ ndimenya spine nĩ kumana rĩu yumanĩte biũ Saimo disc nĩ ciumanĩte ndarĩ na disc prolapse igĩrĩ na mũkiha nĩ wahihinyĩtwo mũno nginya ũkagĩa growth rĩu nĩ ndonja Saimo na ndĩ na ciana na ndirĩ mbeca na ndirĩ mbere kana thutha no Saimo Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha mũno tũgĩcemania na mũrata ũguo mwanake na tũkĩmenya na mamu wao na mamu wao arĩ nja na mamu wao nĩ andeithirie handũ hanene mũno tondũ Saimo mũtumia ũcio rĩrĩa ndakinyire ndathiaga nguĩtwo nĩ ndaheirwo wheelchair nĩ mũndũ tondũ nĩ gũcoka ũrore biũ na ngĩcoka ngĩgũra macuma na macuma macio ndagũrirwo nĩ mũtumia ũcio njethete thibitarĩ biũ ya gwĩkwo operation nĩguo mũtumia ũcio ahũrĩire akĩthĩra thiĩ operation nĩ akũrĩa na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrwo operation yakwa Ladnan hospital Pangani na ngĩgĩthĩnjwo mũgongo kĩndũ mathaa 8 na Ngai nĩ mwĩhokeku ngĩcoka gũthiĩ na magũrũ makwa rĩngĩ tondũ ndiagĩthiaga ndatũra nguĩtwo ndakinyĩte nginya handũ ingĩohwo diaper Saimo nĩ kuonja na ndauma thibitarĩ rĩ nĩ ndagĩkire therapy nĩ mũtumia ũcio nĩ andeithagia na ngĩhota gũthiĩ rĩngĩ na magũrũ makwa ona ngona ici ndingĩteng'era kana ndũge na ndingĩhota rĩu gũkĩoya kĩndũ kĩritũ
Okay. Riu na ndeka therapy na ndahota gutembea. No uguo njikarite uguo uri andu makiumagira uguo ri ngikionana na mundu. Na mundu uyu agikinjira ndari mutumia na ni mani ndakiuriririe na ngimenya ndari na mutumia. No tuge we ni akiri na girlfriend na akijia ni matiganite. No ni ari mutumia tene na ni matiganite like 6 years ago. Okay. Na niĩ tũgĩkĩoana na mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtendaga mũndũ ona ndũrĩte ndĩ lonely mĩaka mĩingĩ niĩ ngĩkĩoana na mũndũ na kĩgĩa mwana nĩ kũhikania mwahikania nĩ tuoyana ona nĩ athama rĩu gwake nĩ oka gwakwa na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ andathimĩte nĩ njigĩte kawĩra Saimo koguo nĩ ndĩrona tũbeca kawĩra karĩ kũrĩ hĩndĩ nĩ ndĩigĩte kahandũ nĩguo uma thibitarĩ rĩ Ngai nĩ andeithirie mbio kũruta kũ mũtumia ũrĩa Ngai amũrathime mũno mũtumia ũcio nĩ andeithirie mũno na akĩhe mbia mũtumia ũcio agĩkũhe mbia cia kwambĩrĩria kawĩra na akĩhe mbia kũrĩhĩre operation na Ngai amũrathime mũno na amũtũrie matukũ maingĩ amen uguo rĩu hau ndwahacũraga mũno rĩu hau ndiahacũraga mũno tondũ rĩu na ndingĩkĩhota nginya wĩra ũcio atĩ wa gũthiĩ kwandĩkwo kana wa kũrũra kana wa kĩca rĩu niĩ ngĩiga kawĩra na ngĩkĩanjia kũhacũ ngĩonana na mũndũ na ngĩgĩa nda na mwana ũcio agĩcoka ndĩmũrerete na thĩna ũcio wothe nginya nĩ ũndũ wa spinal ihu rĩu ndarererwo ũguo mwana ũcio nacokire ndamũgĩa agĩkua Saimo ngĩhana ta ndagũrũka ũndũ ndaigua nginya ambulance Saimo ngagwa ingĩiguire yagamba gũtirĩ ũndũ ndendaga nginya mawĩra macio ndiendaga gũtirĩ ũndũ ndendaga mwana ũcio kuga tondũ nderaga Ngai nĩ ndĩretĩkia Ngai we ndũngĩnjĩka ũguo ndietĩkagia Ngai no anjĩke ũndũ ta ũcio kanyitĩkire ũguo gakĩhinga na ũguo na mwana agĩkua ngĩgĩa na trauma njũru mũno Saimo na nĩ ndaikarĩte mũno nona nĩ ndaikarĩte na ndarera ciana ciakwa nginya cianeneha ona mathĩna macio ndatũraga namo hustle na nĩ maneneha na ndicirĩtie kũgĩa mwana ũngĩ nĩ ndemenyerire mũno hĩndĩ ĩyo nĩ ndaiguire nĩ ndĩrenda mwana rĩu koguo ndagĩa nda ya kana kau rĩ nĩ ndakenete mũno na ngĩgekĩra shopping mũno na ngĩgekĩra maũndũ maingĩ mũno ndagacoka goka ningĩ gacoka gakua rĩ rĩu ngĩhana ningĩ ta ndahuoya na ndagũrũka no Ngai nĩ mwega Saimo ndekirwo operation nĩguo nginya ndagera through theatre tondũ rĩu nona na ndingĩ push mwana nĩ ũndũ wa spinal ndĩkauma nĩ rĩngĩ tondũ na ndikarĩte kuma spinal rĩu ndanjia gũthiĩ na magũrũ no nĩ werĩtwo no ũgĩe mwana nĩ nderirwo no ngĩe mwana no ndingĩgĩa normally rĩu nĩ operation Saimo ni ona kamũira operation ĩno ĩhonete ndarĩ na mwana ndĩrĩ na mĩeri ĩna kuma ndekwo operation ndĩrĩ mwana ndoka ndagĩkua arĩ o mũnini ngĩrĩ na mĩeri ĩna rĩ ndarĩ na ndenge rĩu yakanaga na spinal ti honu na kĩronda gĩkĩ kĩa mbere ti kĩhonu na wateng'era ũguo nĩkĩ ona ndiamenyaga no ngĩenda ona ndieciragia ũndũ ta ũcio nĩ ũrĩa wokaga na ũmenye ndũkariganĩrwo bado ndĩna trauma ya gũte mwana ũrĩa ũngĩ ũcio ũngĩ wakua nĩguo nĩ ndamakire no nĩ ndacokire ngĩra Ngai amenyerere ndĩ process-inĩ ĩyo rĩ ndĩna nda ya kĩndũ ta mĩeri 3 rĩ rĩu yakanaga ka mũthuri wakwa nĩ ageririe kũnyita na thutha na ngĩmwĩra ndingĩhota na ngĩmũmena mũno akwambia atĩa nĩ anjia kũhana ta arenda kũnyingĩra na thutha Saimo akĩendaga nĩ kwenda arenda na kũu ũguo nĩguo akwĩraga ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota akĩnjĩra mũndũ wendete mũndũ rĩ gũtirĩ ũndũ atangĩmwĩkĩra ũguo ti kũmũigĩrĩra nĩ gũkwĩra akwĩraga nĩwe wanjĩra mũndũ wendete mũndũ rĩ gũtirĩ ũndũ atangĩmwĩkĩra ngĩmwĩra ũguo ngo nĩguo mũrekaga na nĩ ndanoticĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna nda mũhiki ũrĩa makoragwo nake tene rĩ nĩ ta macokanirwo no niĩ ndiramenya wega no nĩ ndĩrona tũtambia na niĩ ndirĩ hũthĩra ya kũhutia thimũ ya mũndũ koguo na thimũ yake niĩ ndirĩ ndahutia no ngona ye no hinga ti mũndũ yani mo straight ngĩmwĩra ndingĩhota na ngĩigua ngoro yakwa ta yamena mũndũ ũyũ na ngĩhũrĩra cousin yake warĩ my friend mũno kuma tene tũrĩ ciana na ngĩmwĩra rũgano rũu na ngĩmwĩra mimi ujamaa wenyu
mimi ni kama sijisikii naye na tondu Ngai ni ahete mwana na niwe ndireriragĩria ucio ngiona akua ri ni no ndere no ngicoka ngiona hatiri bata tugikara Saimo no ni nona ni ndarega undu uyu akinjira ngimuria atiriri kwa hivyo ndio ulikuwa unafanya na wale wengine akinjira kwa sababu wao wananipenda ni ngimwira reke nemo tukihana ni na tutirikara na njira iria njega no ni ndokire na ngigia mwana wakwa na ngirihira thibitari Saimo nini ndirariha nyumba nini ndireka maundu mothe Saimo uguo ndaraguteithia no ndiramucambia hindi yo tondu no ndimwendete ni muthuri wakwa koguo ni ndireka maundu mothe ngariha rent ngariha skulu cia ciana ciakwa ngariha muiritu wa wira tondu menye ndeko ndina spinal na ndina nda koguo gutiri ndingihota kwikira ni undu wa mugongo na ni undu wa nda ndakinya handu ndaciara ndariha thibitari Saimo runo na runi ndirahota kwirutira wira aire tumanjia wira-ini ndoka uguo ndahana ta nguhinga wira ngimwira riu ikobidi tuthie nyumba chipai nigetha iria ungika atia ungi afford kuriha tugithie nyumba twathi nginya nyumba ya 7000 Saimo ndarahota kuriha ngimumiriria muno agithie kuri baba akimwira ni akumuhe nyumba Mathare North ndio tuikaraga umoja na no kuwa ngorete ni mbere twaheirwo Mathare North ri ngirutira tugika nyumba renovation tweka nyumba renovation ni ta kuingata riu andu aria mari ko yari nyumba ya drums no ni yake tukothi temwe kanigire na mahiga tugithamira ku nginya ni ndetikira kuma kuri amenyerete ni ndathi riu ni ta ndathi geto tugithie tugikara ku Saimo na ngiyumiriria no reke ngwire Saimo mbura yaura tondu ni sewage ndindwe Mathare uria gukoragwo ni nyumba maigira nginya nyumba manginyaga njohero hindi iyo ni ngite mwana sewage ingiraga ikanginya waste-ini kuiguire mai riu gitanda ya bide gitwigire mahiga maya magwa kameri nona mahiga maya maka nyumba kuguru kumugirira mahiga maigana neri na no ndomiririe Saimo mugakoma ku riu ri hindi iyo kuura ri mutingikoma no ri muturaga mwifangite no nginya gitanda giko kiri iguru wa mahiga tondu anytime mai magiukari at least matigagikire riu kana indo cia thuka kana gwa tuoyaga iguru riu hindi iyo ni kuoya indo iguru no ha indo ciakwa nyingi muno cia thukire Saimo iria ndagurite ni munye tondu ni gutie kindu kia nyumba na kimwe agurire uguo moigwa ni kuura mwamba gwibanga indo twiganagirira cikinyagire hakuhi mucige membei-ini na ngiumiriria muno na hindi ndina mwana uyu ni munini no ndiromiririe kiugo ni ndirera Ngai atiriri baba hai nini ndireigua ni ndirenda mucii na hindi ndathia nginya kanitha na hindi ni ndahonokete koguo ni nderaga Ngai uyu baba ni nyendete mucii koguo wehe kumiriria nego no turi kuu ri ni ndanjire ku notice riu ciana ici ingĩ ciaku mũrĩ onacio kũu na mwanake wakwa ri ni ahituka form 4 Saimo na Ngai ni mwihokeku na ni mwega mwana wakwa ningi ni ahituka ni akorwo ona niwe watongoretie cukuru yo kuri ari Embu kia Muinga na ni eto university Saimo modrume ondangindeithia Saimo mwana ni eto university mwa mundu tari kiene nona no Ngai tu kunjiguira tha eto university Moi University Eldoret ndire mbeca cia kumuthomithia kuma riria baba aregire hindi ya kumuruithia ri ni ndiaragia na baba wao no hindi ni ndethie mwana uhurira baba anyui umuria atiriri kana agututeithiriria tondu ni wakihituka na ni weto university na tondu ni eto university ri riu ni agutuika government sponsored ndetiguo ndakuriha mbeca nyingi ta ciana ici ingiri ici cireingira ici cia gugithero kana ki riu ngiona atiriri o God akuingira na rangiri ta 40 ri o angituhe ona gibau ri ni gibau ni gwetha no ndio kuria nguruta no mahoya tu mararuta wira ni ndakombirwo mbeca ni mutumia fulani o kuu mutumia mwega muno ndathiria kinjuria niki ngimwera ni stress dinacio ciake cia mwana cia cukuru ndongia kinjirire tene no Ngai tu kumuhuthira akigombera mbeca nake baba wake hutio ni Ngai akiruta ngiri 20 ngirihira mwana cukuru
ngipambanya indo cia guthie ni tondu no nginya kombore nyumba uguo tu Ngai akindeithia na mwana wakwa akiingira cukuru mwana ni athie cukuru riu athie Eldoret mwana athie cukuru ri muthenya umwe ri ngijikarite ri ngeja ku notice nake muiretu wakwa ri ni marako magithaka muno riu na baba wa woyu kuthaka kucheza sana like wanacheza sana kucheka nini hai but mimi spirit yangu ikaniambia hapa si pazuri Saimo nie muthenya ndathie bafu ngaigua gata kwina tundu fani tundu yani ukaigua gata like kuragio na mihehu mamnya bafu ikirio ku taku tothiete hayo ukaigua ta kuragio na tumihehu ibania mabati kuguo ndungikia kuigua andu aya ni mathakire muno nginya nduka ni maratwarana nona no ni mundu me urenda kuingiria mwana uyu box ni Saimo ngira Ngai ni ndirenda kumenya ma mwana wakwa ri mundurume uriria mwana wakwa ni mundurume ni akumunyita ri tondu ni endirie kumugucanagia kumurenda kumuhutia nyondo kumuhinya nomenya nyondo ni hindi ciumirite kuguo ni ziko na uchungu bado unanipata sayo kako form tuko hivyo tumatiti tuko tule tungumu ngimuhinya ni kuigua ruo kwa mwana wakwa karegaga na ni riu ni ndajirite ndarenda kunjira arona ta kunjira ni riu ni ngindakare kana anjire ringi athukirie kihiko giakwa nona mwana wakwa ndanjirie ni kurorire agithii kwa anti yake ungi athi kuure ni gwathiria kimaherugano anti uri kuri anti wa baba uri kuria ciaritwo na maherugano ri makimena muno wanyita no kamuiria mamenete ri mwana wakwa umaisandri ni ahurire mwari wa nyina akimuria niki na akiri mwana uyu ri tondu nginya riu ni mari friends Facebook na baba uyu wao ri baba wao ri muthuri wakwa riu arandikira mwana messages Facebook cia kumira atia ndina cio haha okay tutania kia wifi on na kuweka wifi dina mbere riu ri akianjia kumwandikia tu message ati sijui nimeona tunyonyo tu black nini no anyita riu ni tauria arakatia kairitu ati kwa nini nikubadilishangi uto tunyonyo nishike no na kogo ni arathi kuhutia mwana mwiretu akarega no ria mwana onire ni serious ri nginya kundu amwirite atirire Saimo akona boyfriend ndarinjiraga ndakamushuka kuri nie yani ona ekatuma undu kuna jana ma boyfriend ri we na menya ri akorona boyfriend niguo nake nginya gatunya mwana wakwa thimu mundurume akamuyagira akamunengera nigetha ahote kumwika uria kumwika ona riu aramugucia kumurehe riu waria na kile na ndahitania na mwana wakwa ri ngamwira ndirenda uhoro wa thimu guku gwakwa sawa ngamutunya ringi thimu ithe ti mwana wa muiretu ndamutunya mundurume ri niwe kuiya thimu akanengera mwana riu mwanake waku niwe wakwirire uria kurathi na mbere riu niwe wanjirire uria kurathi na mbere akindumira message akinjuria ati mam unajua huyu mtu ngimwira yes ni papa mamwitaga papa sini papa ngimuria atiriri hizi ni messages za nani akijira nuno mtu nasikia ni kama naweza muua ngimuria kwa nini akijia angalia zile message ameandikia Wambo leo ni friends Facebook leo mwana wako wale oria ni brother yako arora mucie ni rikiri amutumire messages cio cieko kai toyo amutumire message cio cio ria papa aramutumira message akimwiraga uria abiria kindumire no akejoria mama unajua huyu mtu anajiita hivi ngemwira ni nani ngemwira sini papa akiaja ri kundumira message akindumira messages tikaneno niyo yari ya mbere ndio niyo mutumire ucio ri ni muthuri wakwa nimeona tunyonyo to black karibu hata nianguke kai atuoneire ko ngwiciria mucundiririe bafu ringi kana ringi mwana agikira nguo ati na mwili tutagishokiria ndamucokagiria ati kwa nini wewe unikataza nikushike boobs na vile mimi usikia poa nikizidara haya ugo rene ni amunyitete riu ni ageretie kumunyita no mwili tunona ni ararega nikiaramwira unanikatazanga it's between me and you
disclaimer njuge muni wirathi no wega gugithoma nyamu ta ici niguo tugakimenyaga maundu macio ni meho na andu matigakiuge ringi ni kindu turethondekera kana ki ni wagiciona haya niambie tu ukweli na usiogope wewe hujam nikikushika ama hauna shida umenipea ruhusa nichezange tu na wewe nukele tukachirashokia darashokia hebu kileta simu icharge ukuange unatoa sim card ama mam aone ikuwe ni shida tena hau ni haria riri ni ndatunya mwana thimu niwe oroya kamunengera riu koguo ni waramuchanjia ki siri nigetha mwana etikire gwika atia igugikorwo nake ati nataka question na answer mwiritu akimwira mimi sipendi kushikwa please sipendi sawa basi na wewe jokes tuweke kando basi tukue serious tu each other always sawa akimwira poa we Nona arafu he message amwandikiire mwana wakwa akimwandikira akimuria atiriri message ni iyo ngocia nitwaruti ndingirire Google ni akimwira atiriri kwani wewe papa utoshekangi na mama yangu ugo niguo mwiritu amuririe okay Simon riria ndonirio ngirigwo nguthiku ndiguthi gwitu ndire na gwitu riu ndarira muno na ni ndigwo ngoro yakwa yahinyirika muno ni mwana wakwa na kuria nakuo tondu ni era tata wao ri andu othe ni mamena kinya cousins ciakwa nginya kundu ngemugaga atiri pengine hata ni ana muza kwa huyo mtu no anyita riu ni Simon ngihana ta ndatukanirwo ona ndire nginya gwa guthi ndahurira baba itu ri ona baba itu ndaranyitira thimu sawa ni ngira Ngai ni uhere gwa guthi ngeikara mwana wakwa ndari ko ni orire na ndire na gwa guthi riu koguo ngeikara cikarite ngithingeririe mwana wakwa ngimuthaitha ngimwira I'll take care of you kwani riu kuna niambia ni gugu protect mwana agicoka okay muthenya umwe tugithie birthday ni undu wa machungu maria ma mwana ni ajirire ri twathie birthday na muthuri uyu ri na sister yake toka hwaini muthuri ucio atuhurire ta kindu gigukua niki riu ri wewe ro ni mwana ri werire muthuri ni ndamuria na ndamu confront arega na arega na tondu ndire na gwa guthi Simon arakirega na wina message riu ndirikara mundu uyu ndiramwenda no ndire na gwa guthi na indo ciakwa ni cici nyumba ino hindi yo rega ndukumunia message ni ndamuonia nginya message ni ndamutumira akiuga ate si ni uongo agasijui nini ngemwera si ndio hizi messages no ndiambira kumutumira messages nigetha ndakajire ndicifute okay no anyita nigetha ndagafute evidence no kuko ndaikaririo nayo Google-ine ngimenyaga riu ona ndamwira ri ona arega ri nie ndina ki full evidence niguo ngiciga riu uguo ona agikuhura ni already ni mu confront na ukamwira ure kurathira ni ndamwira na uhoro ucio twanina na ndaitha mwana wakwa na acoka mucii acoka mucii ri tugitwo ka birthday ni cousin yake twathie tukiuma birthday ri ni anyuite njohi okire agituhurani na mwana wakwa ni niambiririe kuhura mwana wakwa akimuria kwa nina chapa mambure na akihurwo ma ahurirwo haro no ngwiciria ni undu wa machungu maria make ni ugire na ni amuregi niguo no anyita tuikaikarite uguo nie twahurwo uguo ri tugithama muthenya ucio na twararire kioro tondu ni kwaurire mai magikinya kuria makinyaga njohero tukioya giti gia plastic tondu kioro kiari handu iguru ri tukiiga kuu tukirarania na ciana ciakwa riu noyo na ucio ngi muthenya ungi tugiukira tukiaria na mutumia neighbor agituhe gwa guthamira tugithama twathamania tufuatire na tukimuiguira tha na tukiuma hau tugicoka tugithamira broti yao yari ya nyina kahawa west amufuatiria kimwira mucoke riu ni oka tufuata nginya riu ni aroka gwikara kuu na wewe wethikira gucoka nikio kiona mundu urenda nginya mwana waku riu ni atwira ni agarurika na baba wao ni amwariria ati baba wao ni amwariria na ni mari ndagaika undu tocio ringi no riu ri ni kundu itari na gwa guthi nginya mbeca cia rent ndio ndiri Simon ndiracoka ni kwenda tugithamira broti ahetwo ni nyina kahawa west twathamira kuu riu ni hindi maundu mambiririe wega muhiki uria riu uria makona nake tene riu ni hindi ndamenya makoragwo nake kumbona hindi no aratuhura ni makoragwo ro nake athiaga akamwira ithu turi oru ati ona ithu twamugirire tukimutwara geto nie gwitu ti geto gwitu na kiene mwira uguo muhiki riu no acokire kunumaga twathi kahawa west ri ngiona muhiki uyu tukienja kurania nake oguo tugicokanagiria muhiki akenja wenda kuhe wiki igiri
na muhiki kiri na mbeca na mbeca nyingi muno akije ndakuhe wiki 2 mundu me araraga nja na nie ngiumiriria muno tondu ari ona thiara na kukaneka maundu make nie ndiramu tondu ndire na uhandu ha guthie Saimo ndie ndirona wira ndirageria gwetha wira ona ndeciritie guthie ku Saudi no ngari guguthie atia na mugongo uyu wakwa no riria ahurire ri ndani na kindu ta mieri 2 ri nigetha tukinye wa guthamira ka West ndaiguire ndina kanyamu karaimba haha pelvic ine hahanda ngimuria ati ama ni vile niligonga hii operation ikatokana pakafura na ngimuonia na nie Saimo ndimenya ni kindu giguka gikure kinenehe twathamira ka West ngamwira gakaje utaenda tu hospitali no mathara maria tuonagio tu ka West nie nda ona ndika irio ni cia kinyaga nda tondu riu ni narcissist ni andu aria mendaga we akurakarie we ekenie wa rakarari kiu nikio gikeno giake agithie muthenya umwe akiraya kwa mutumia ucio wake na muthenya ungi mokire nake waku moka ari maingirire kwa muthuri ndaingirire muire twingirire mutumia ucio ingirire akingire kwa sister ya muthuri tondu no area broti imwe twi nyumba imwe twi broti imwe riu murango na ndi uyu ungi nake wambui wakwa muire tucio wakwa second born ri hau njari akigwa mundu rera kaka akirwo ni auntie yake atiri sister ya muthuri kuja salimia auntie nake mutumia ucio akimwira si auntie ni mama wambo akijira atiriri muire tu wakwa hai no uyu rera Shadmani ni mami niguo ndaumire riu tondu ni twakoretwo tukiurania ciuria nginya na muthuri nake ki uguo ri ngimwira umekuja umeletwa akijira sawa akije na no mnyani ajirite message ni ahe wiki 2 gukorwo ku na Saimo reke njuge ndike kanitha kana ni henanagia ni rathia kanitha muno na ngerwo maundu maingi muno marita ngiuga kana makani maheni no ndakiragwo he kiria ringi ahuthagira kana ki mwire tondu nake kihe wiki 2 ri ndi wiki 2 tocio icio ciagithire na ngikiuma haya bomire thutha wiki uguo ni weritwo ni ahuthagira urogikana na riu tondu ni mundu wina mbeca ri nie ndikire na uru na ona ndakiuma ri nie riria njiria mekuja ri ni ndonire atiri ni tondu ndikorwo ari ngathie njera kana tondu ngoro yakwa na ni yanogete ni matharau maria ndekitwo ri ndaumire ngithie na kuja ngiurura ugitiga ciana ngitiga kana gaka kanini na muire tucio wakwa ngiurura riu ni gwiciria kuria ngumatwara ngithie hasifu ngiuria sifu kana no matuhe handu ha gukoma sawa ngicoka riu ngirigwo riu ni ngwika atia ngiririkana muire tu murata wakwa uikaragwo na kuu ngimuhurira ngimwira ithu twi handu nie ndi njai na guthirio no akigwa ngirira muno sifo nake ri anjithirie atumia aria mateithagia andu no mutumia ucio ari kuraihu nie ngihurira muire tu ciakinje ati ukae hapo mpaka nikuje ngai arora thima muire tu cio murata wakwa tondu ni atuoire gwake for 1 month agituoya mwanake no arathoma no hindi yo ri mwanake wakwa riu ni agiire stress tondu ni amenyire maundu mothe na ni onaga maundu maria mothe mundurume uyu aratuika no riu ni mwana agwika atia tiga kwiraga mama utajipanga tu niguo mwanake no arathoma na ni ndirehinyaniririe Saimo ni nie kwihinyaniriria ni kavanjage kuria kavanjage gwika atia no ciana ciakwa cithome na Saimo ndahoete Ngai muno na ngamwira atiri ni ndakanareke ngahura umaraya maicini makwa riki niguo undu ucio ni ndekirire X na ngira Ngai ndakanetikire ringi tondu na ngithie ku ndaturaga ndiraga ngira Ngai this is not my portion niguo ni nderaga Ngai uguo ona ndikwa muthuri ni Ngai ni muira wakwa ati ni ndie ndauma ngathi ngoyana na mundurume ungita ndikwa muthuri ni endete muci tiga no haria ringi mundu atangikigia kana niguo tugikara kwa muire tucio mweri umwe ngiaria na cousin ya muthuri wakwa ni amenyire uhoro ucio na ngimwira na ngimutumira message ici na ngimwira na mani ndiyumiririe no he cousin yake ungi ndahitirio ni ndamwiraga nginya kanjuria una kanga na ewa nini cousin yake gutirio ndahitagirio tondu ucio ni wari friend yakwa na riria twamenyanire ri na mwanake ri twamenyanire tondu twari na muire tu uyu
handu no anyita akinyona riu akiuririria nona so kazi nicio wake ari friend yakwa kuma turia nini ko ni ndona kaundu ni ndamwira guti undu itamwiraga na ngamwira mimi nimechoka da gore kazi ni yake ngimuhe rugano riu na ucio ngi nake ngimwira uyu mweri ni andeithirie muno anjirire ndikarire ringi njethe nyumba akikoborera nyumba oguo Simon Ngai nake no mwihokeku mundu ngi nake akihe mbeca ngiiga kawira na ngeja murata akihe mbeca ngiiga kawira ni ndahaso fiu ndeje sukuma na ciana ciakwa indo cioka cia korogoro nyumba yagia goro ginya ya wira ya wira riu ndaremwo riu wira uri kwarutaga ndendagia chipu riu waremwo ni wira riu ndaremwo ni wira na no menye ni ndingihota wira wa kwandikwo ndaremwo ri haria my sister agioka kinja atiriri ukothamire na guku gikuyu wi ndungiaga biashara ungika atia ungiruta ni na ngithama kuma Umoja riu ningi ndauma West ndiokire Umoja West wathire Umoja riu kwa muthuri ndauma ndokire Umoja ndauma Umoja riu ndathi Kahawa West gwetha biashara iria nguruta riu ga sister gako kanini kanjia ku mundu ndangiaga undu wa gwika riu gikuyu riu ni ndathie gikuyu ndathie gikuyu ri ndathire gikuyu 2022 kido July niguo ndathire gikuyu ndathie kurora wira wa kuruta ri gakoraga guti yani ndirona kindu kiega gia gwika kuringana haria ndikaraga na ndi na mbeca icio cia rent ya kuiga biashara na mwana wakwa no arathoma koguo kire ndina kio ri ndambire gucokia cukuru kuri mwana uyu wakwa wi university nigetha ndakake guthii cukuru sawa ni ndona atiri ndigũikara nyumba ta mutumia ningi ndauma nyumba ndathi hau he kirafu kinene muno hau ndaikaraga ndetha wira Simon ndaruta wira December mweri 23 ri growth ria yakwa ithe to iragikura aria waguthirwo riu ni atwikire growth riu ni kindu kinene it is a bald nene few ikianjia kunduraga December through December ikiibai ni kuruta wira ki muingi na wa gutembea ikiibai maguru to marakendura ni undu wa spinal na kuoguko to kurakiiba na ni kuradura kindu mweri 23 December ngiremwo ni wira piu na ngituika wa gucoka ki nyumba ndio na muthuri mutiaragia ni twaragia ona ni ageretia akatwetha nginya goka gikuyu kunjiguithia uria tugucokanwo no yo kirega no ni ri reke Simon ngwire ni uria ndekire ni ndakomire ngirota ngirwo atiriri nderirwo na ritwa no na ng'ania ena mukingo no anyita Simon mundu ucio kingia na ni akite ku gwitu ukingia muno njikarite ugo pastor fulani akihurira thimu kenjaberi Ngai aruga atiriri mundu ucio arenda gucokerera ndukagerie tondu uguo Ngai arakuonagia ri ni ma no gutwike guo no anyita akenjia wethi ugathimu na ngikora ndikiri akenjia na uikare mieri 6 thi thimu ngikora ndiri ni Simon ndari na kilo 100 stress nicio cinginitio ona no nguonie mbica ciakwa cia ngie Simon ndaruta wira ri ino growth yajia ku ndura ri ni ndatiga wira na ngitwika mundu muhinyiririku muno ni kurwara andu aria turutaga na wira makinjagirwo mundu tubesa tunini na ngianjia guthie hota guthie bica ngihurwo mabica na ngikorwo ni kindu gitagwo sky endometrioma na ngirwo riu ino no ikirutirwo ringi no ikirwo operation ndajia guthi clinic cia Kenyatta ri clinic ya Kenyatta tari na ngiri tha ici ndungithi umenya uguo kona gynecologist ucio ni ngiri na 5 umite Gikuyu ri ukwenda wesa cigana ni ndathire maita maigana ona na ngiremwo tondu ariri ndikiri mbeca na ndikiri wira niko kiria ndaheo ni friends acio kwa wira-ini ri nikio ndahuthirire kiria ndatigitie ri mwana wakwa ni akoretwo ka holiday December ari guku ri nyumba yake igituo Eldoret kurikaraga cukuru kogo ndamuheire kiria giothe ndinakio muturire ani nta life yakwa yothe kiria giothe ndihithire kiria giothe ndinakio nikio ndamunegerie coka ki cukuru ni Simon kuma January ndi ndahota kuruta wira
tondu ni ngoretwo na stress tondu wa riri maguru ni marandura ndingihota kuruta wira wa kwandikwo ndina growth itaramenya growth ni ikarutwo atia no anyita ningeretie muno na ngaiga nginya biashara ngona riu hatiri undu ungi tondu ndi na mbeca biashara ngaiga macini cia gambling cigoka nganyitwo ngatwara mwana to cukuru ngeririe mundu mecio tutware mwana o cukuru Saimo akenjia kunjariria uru ngerie nginya na mutumia ucio wake ngimwira tutware mwana cukuru amwire akirihagire mwana no ngono cukuru ni ngakimuhe irio na maundu maya mangi ni aregire ndikiri wira ndingikihota gwitwara thibitari Saimo mwana wakwa cukuru ucio wi university erutanirie aranjuria ati ndakimutwaraga cukuru gwika ati tondu ni hakinite handu hekiganeni aragirirwo ike last semester ndaneka no menya ndungika utarihite kiria school fees ngimwira ni ndagupromise ati Ngai ni agukwahingurire njira wike kigeranio August kiu riu kigeranio kiu agike August Saimo na August yo ndirona ta ingihota nginya kumugurihira tondu August yo ri itheti next month demosie uguo macini icio cianyitwo cia wira ri na ni karoni ndoete nigetha hote kukombora nyumba na kuiga wira ucio Saimo roni rwanemire kuriha tondu ndahanga icio ni thigari na macini ni cianyitwo sawa koguo riu ndi na mbere kana na thutha nyumba ni yahingirwo ndire na andu ingita ati ni gwakwa ciana ciakwa ri cikaumirira ku mwana uyu wakwa guthoma ri ngakorwo ni kinde amuteithirie nakio muturire-ini thaici ngiuga ni ume cukuru oke gukuri angithiku Saimo tondu nani haria ndiraikara thaici no hakuheo na gutire mundu tanogaga guikara na mundu ri ciana ciakwa cingiuma nako ingimatwara ku kana gaka kanini ni kana karari cukuru ni ndaremirwo ni kumurira Saimo thaici ndari cukuru mwana uyu last term maika cukuru baba wao ni amuire baba wa muoya mwana acoka anjirie baba wao ni aramuikagia ciara na akinyonia na mwana wakwa ndoi mundu ta macio ona thaici ungimwita umurie gaka kanini na guku akanjira papa alishika mimi hapa na akarusha mkono ingine kwa masikio aramuikia ciana na guku ni Saimo ngerigo gwika atia ona ngerigo nguthie ku ni tondu mutumia uria nake na mbeca na ni nderire nginya mutumia ucio ona gutiri undu manjirire na ngiuria nginya mutumia ucio wake ona mundurume ucio ndamwandikire message na ngimwira you are so inhuman no tondu ndire na inya na ndire na mbeca Saimo nie ngikira riu undu ucio ndi urandia nginya thaici mwana uyu ndikani akariganirwo Saimo tondu ona ndiramuri ni hindi karakinyirie miaka ina mwana uyu ndiramuririe ira ndiramuririe atiriri mama ile siku ilikuwa kwa baba uliniambia baba alifanya nini no menya ni kumariria cukuru cia hinguragwo niguo gacokirio niguo kanjirire ni karajokerire uguo ira Saimo gaka kiriganirwo ri mwana uyu ni akariganirwo ruo ruru endaga kugereria gukoma na ciana ciakwa ri na tondu ndire no hoti gutie kundu ingimutwara we ithe ndweyonera messages mwana uyu ni munini muno gukorwo ati ni akuga maheni Saimo na ndoi maundu ta macio mwana uyu nie ni gukira akirite ona gutie mundu njiraga no ni nderire sister yake my daughter ni ndamwirire uria wendaga na kumugira message ndamwirire tathie na mwana uyu agakwirira baba wao aramukaga amwirire ria mwirire
Kai. Uraikara ku ndiriria hau. Ndio hetwa goikara. Ndeikara no kuhetwa goikara. Tondu nyumba ni yake hingirwo ri. Tuona nguo tutiri tondu ciothe kila kindu gikiri nyumba. Kila kindu gikiri kihingiririe. Kai, ndaigua uri. Ni mwana uyu wakwa ndari nginya cukuru. Ucio nge nake ni ndika ni cukuru ogugitiga. Ucio ni campus. Ucio wi campus. Kaire tunakona kigeka. Kaire tunamenya ni kaire tu nigekwo na boyfriend na gagikare saimo. Tho gatikire mbeca cia college. Koguo na boyfriend. Iri ya bidirio na boyfriend yake maika nake. To ndike afford kumutwara cukuru. Ndikikara nani akona maica makwa ni marito. Tondu ndirake mahota saimo. Ni saimo gikamwa ni go open up. Ni ndie mundu wa gucia nake. Gutire mundu njira mathina makwa saimo. Nduragirite. Riu ta maundu macio ma mwana uyu ri. Ngiugaga no ni nderire ucio my daughter. Na ngaigua hinyirikite muno. Tondu ndirethaga handu ingithie ndehingiriria ndire no ndire handu ingithi kwihingiriria ndire. Akeciria thie na kunja ngona andu nimekunyona. Yani I'm living a life alive. Tondu ngoro yakwa ni hinyiririku no ni ndirageria ndaikara na andu mone tu ndi sawa. Na ndire sawa saimo. Kuma kilo 98 ri, kuma kilo 86 ri, thaici ndina kilo 60 saimo. Ni stress cirandia tu ndi wika. Ndire gwa guthii wa baba itu ndagiakite ati ni ngukiuga ni ngugithi wa baba itu onake ndari na handu angita kwao. Koguo ni ithu gutire handu tungita gwitu. Baba itu araumire wira ira. Aroka rauga ni anga ni ndarogirwo. Tondu na ni riu ri nginya wira ni ndionaga. Yani saimo ai Jeshirĩtie atĩrĩrĩ niĩ nginya ndĩrecirĩtie gũthiĩ kwĩikia rũĩ tondũ ndĩronaga ndoraga gaka rĩ ndona ge gakuũ rĩ ndingĩũmĩrĩria ngeciria tũthiĩ tũrũge basi nako no saimo ma Kaire twaka gathaka ũguo ma ndamũrora ũrĩa mũthaka mwana wakwa Ngai nyerereka mũno Pole pe Pole undu wothe ri nĩũrathinyĩte nĩ ũrĩ mũico waguo na nini nyendaga kũũmĩrĩria mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ nini njĩraga Ngai mũndũ oka gũkũ platform-inĩ ĩno mũndũ ũrĩa ũrarĩra Ngai agetĩkĩra tu ũgatuĩka ũcio nĩguo mũico wake wa kũrĩra mathĩna make ũgatuĩka ũcio nĩguo mũico wa mathĩna make na niĩ ũguo noguo ingĩhoya Ngai tondũ noga gũkũ na waria Ngai agũkuonere njĩra utuike ucio niguo mwisho wa mathina maku maciogereire na akũgirie maithori saimo ndirite mũno akũgiria maithori na nĩ agũkũgiria maithori amen na niĩ ũguo no gũthiĩ kwĩra na wĩtĩkio ũguo ndakwĩra ciugo icio amen na nĩ njũĩ nĩ gũgũthiĩ ũguo tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũtũmĩra andũ haha amen arĩa makũrũgama nawe amen ĩtiguo okorwo nĩ mwana ũcio waku athome na arĩkie wega amen akorwo nĩ kana gaka kaingĩre thukuru okorwo nĩ growth ĩyo ũthiĩ ũrorwo wega amen tondũ Ngai nĩ arathimĩte andũ ake na nĩ kũrĩ andũ marũgamaga na wĩra wake ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkarĩre rĩngĩ ĩtiguo Ngai agwĩka wega na akũrathime na ndũgũcoka kuuga ũguo rĩngĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩu no kũgitĩra kana gaka gaku tondũ gĩko kanini na ndũkanetĩkĩre rĩ kana rĩ monane na mũndũrũme ũcio na nĩ ndamũblokire no na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ na nĩguo mwana ũyũ aramwendete rĩ amũgweta njiguaga tarĩ kũndema arandema ngoro
taririkana ũrĩa mwĩkire na mwana ndoĩ kana nĩ mahĩtia ona kangĩkwerethera rĩ gakĩrĩ innocent ũrakĩona gatiramenya kana nĩ ũru ndũkanetĩkĩre ona hanini Ngai nĩagũtema njĩra na nĩ ũguo nĩguo ndakwĩra ũguo ndĩna ma na nĩ ndetĩkia ũguo God will make a way amen na ndũkũikia rũĩ na ndũgakorwo na meciria ta mau rĩngĩ mwana ũyũ nĩ mũthaka mũno ũyũ na future yake she has a very bright future agũthoma na atuĩke kĩndũ gĩa bata mũno society-inĩ amen mwana ũcio waku akũrĩkia thukuru hau atigĩtie nĩkĩ athomagĩra areka tourism management akũrĩkia thukuru no nĩ wĩra mwega amen na nginya arũgame nawe onake na niĩ nĩ njũĩ no gwa kahinda kani wone maũndũ macenjia na maikara wega ũguo nĩ ngũkwĩra wĩyũmĩrĩrie ũguo maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire nĩ maingĩ mũno ĩtiguo maingĩ nĩ mob rĩu rĩ thaa ici rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ nona gũgĩũka gũkĩa ndume ĩkoragwo ĩtumanĩte ũũ no gwĩtumanĩire ũkona ũtheri woka ũguo haha ũrona ta ĩtumanĩire rĩ ndũ nĩ ũtheri ũroka ndũgakue ngoro weterere o hani na Ngai nĩagwĩka ũndũ amen ĩma ndĩrenda tu ũheane namba yaku ya thimũ haha kamera-inĩ ĩno njũria arata yakwa mwĩtĩkĩre tu mũndũ wĩ hau tu Ngai agũkũhutia ma kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo angĩkorwo hihi no ũhote kũrĩhĩra mwana ta ũcio campus angĩkorwo wĩ gũkũ ona no ũthiĩ mũcerere hihi ũkĩmuone kana wĩtĩkie ũhoro ũcio araria nĩ wa ma kairĩtu gaka nĩ twaririe nako na ndaigua maũndũ macio kararia nĩ ma nĩ ndakĩonera message nĩcio icio ũngĩhota Ngai angĩgũteithia no ũhote kũmũrĩhĩra operation ĩyo arenda rĩ kũmũrĩhĩre na ũndũ ũrĩa ingĩenda mũno nĩ atĩ mũndeithie kũhũrĩra Paris thimũ na mũgerie kũmũmĩrĩria na kũmwarĩria na Ngai nĩagũtwĩka wega ngwenda tu ũheane namba yaku ya thimũ haha namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 57 54 07 cokera 0713 57 54 07 marĩtwa ũga wĩtagwo atĩa Paris Wangari Gĩkandi Paris Wangari Gĩkandi Paris nĩ ũgwĩtĩkia ũguo ndakwĩra nĩ ngwĩtĩkia Saimo tiga kũrĩra na wone ũrĩa Ngai agwĩka maũndũ manene nona hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakinyire iria-inĩ cikiona thũ ciũkĩte cikĩrigwo rĩu tũgwĩka atĩa moka gũtũragĩra haha Ngai ekire atĩa amathondekeire njĩra atemire njĩra noguo nĩguo Ngai ekaga rĩu Ngai nĩagũtemera njĩra ĩno nĩ njĩra Ngai aragũtemeire na rĩu njĩra nĩyoneka na wĩtĩkie ũguo ndakwĩra ĩtiguo rĩu ndũkũrĩra rĩngĩ ona maũndũ macio mothe ũgereire rĩu nĩ makinya mũico ũndũ ũrĩa ngũkũria nĩ atĩ tondũ nĩ wanjĩra nĩ waragia na ndungata cia Ngai thiĩ wethe ndungata ya Ngai ĩgũkũhoera niĩ Saimo no ũnjĩrĩire nĩgũkwĩrĩra nĩguo ũkũmirwo maroho ma thĩna ũkũmirwo roho wothe mũru ũngĩkorwo ũgĩkuma thutha na ũngĩkorwo ũgĩkũnyamaria ũkũmirwo maroho mau mothe wĩna ciana ciaku mũhoerwo na mũnderithwo rĩu mũkorwo mũrĩ andũ me free ĩtiguo na nĩ tũgwĩka ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩagũtũteithia na ũnjĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau na twakĩrĩkĩria hau njuge arata akwa Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na mwĩtĩkĩre tu ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tu na wakorwo wĩna chance just call her wakorwo no ũhote kũmũcerera mũcerere ũmenye harĩa araikara ũguo ũguo na Ngai nĩagũtũrathima na nĩngenaga mũno nĩ inyuĩ tondũ nĩ mwĩtĩkagĩra kũnyitĩrĩra akenya arĩa ndehaga kũndũ gũkũ. God bless you so much and I love you so much guys. Thank you. Mũrĩega athikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides na harĩa mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twĩna mabuku ma
pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition, and history pocket edition. Twina mafuku ma KCSE English Demystified paper 1, 2 and 3 and smart composition. Na twina mafuku ma masterpiece, ta masterpiece biology essays. Na mafuku mange o ma masterpiece. Na nigenda kumuria na gitio muthi na mbere na kuguria ciana cianyu mafuku maya, na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini, na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega. Ni wega muno.